nĩ ceceni ya Inooro TV. Ni rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu ni taũ Michael Jenga muthenya njuga ni thayu ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma na muno akiria bururi wa Gikuyu na tukera handu othe akuria Kalou rucini ruru riria mathire makirire gucuka miti rekei tuige thayu kundu guothe kwa ruma twina amemerekia aitu na atangathi aitu na nyingĩ twina nginya reporters aitu kundu guothe Kalou ya ruma ward ciothe ithano na nituko tukiaraniria nao kaida gatari kunene ni muthenya wa Itua ria andu a Kalou andu 73,480 nio aikia akura a kou kwina ituo 144 cia guikiria kura kwina wodi ithano iria andu magokorwo magikiyumiria na njira nene andu tukerwo manjire kwiyumiria o kuma thaa 9 cia rucini magikenda gwithie gwicuka miti makao makimenya no ugukorwo akimatongoria eta mubunge wao wa kahinda ka hihi kindu mwaka umwe uguo uria ukite macio mothe ni mutuko tukiaririria rucini rwa umuthe o turenda kwira andikitwa mohoro manyagite handu hothe all Kalou ya ruma na nituko tukiaririria nao umwe wa ni akurikite ukorwo agiikia kura na gucia ni muhuraniri giti kia ubunge na tigiti wa UDA ni akoretwo arikia guikia kura cio ngimatire marekinyia no tugwikorwo tugithie na mbere na gutigirira ati ni twakunia uria kurathie na mbere mwandikitwo wa mohoro Simon Ngure ni tuko tukinyitana nake kaida atari kunene njamba ya wira rucini rwega ni Itua ria all Kalou ora turakimerire makiumagara gwithura mutu uria magukienda na ni ukuririkana tukirikiria haria ni atemete ni aumagarire githura mutare no na wakirwo na ithui na ni ururu ungikauma miguini yakwa mutukanerire kuguo mena mweke o tura turoigire kuria mwena wa Kalou kwina ageni aingi no acio matiraikia kura ota Mathiko Jenga kwarikia mundu arikia kuhuruka uthiaga atia andu meciragia niguo guguikara mugakora ni inyui inyuiki mugukorwo tu mugitigirwo mumbunge wanyu ihinda riu itigaru na ucio niwe gukorwo mwenake na njikaga yukorwo gutukuma promise mutikana kenegene ati ndareka ati icio ati ni arambatia aca ucio niwe mugikara nake nginya mweri 10 wenana 2027 itiwega ko kimaririkania nwega na bagire kaundu kau gagweta muige thayo Jenga gutumagirwo mbica ni muthuri wita West wa Inaina ni muikia wa kura kana ko thaa 9 na andu tamaka thaa 9 na andu marainini dauria muthuri ajira ati ni liberation araire kuo thaa 9 na andu kuru ni muthuri ucio no korwo ukirite kindu ke 8 kana 7 kana ona ndana koma tukuradia kirathia na mbere andu a Kalou twi hamwe na inyu muno na ihinda rianyu handu marauga ati Kalou ti mbere Kalou angatike na Jenga he maundu meri hihi tukuria thuri aya niki gitongoragia Mugikuyu guthie guikia kura ati ni maundu meri ndungimuhe mwihoko ati ni kurakara kana guoya niki giatuma andu mokire 9 na nuthu niki giki ni guoya kana baraka kana wendo tu icio nicio ciure tuko tukira ni muthenya wa omothe Jenga ithagumia he mundu rakenire muno muthenya wa ira koherethu 10 na hani tukwenda tukathomagira ta Professor Peter Kagwanja atati manda gwika makiririkana kiugo kia mwathani ati ithanwa ringituha riage kunorwo no muhaka mundu egumire akiruta wira nario no riri
ugi ni uteithagiriria mundu kuhotana riu ni rimwe njenga nyita ringi na turathomera andu aya a Kalou to tumwendete muno Isaiah 41:10 njenga rauga tigai gwitigara ndi hamwe na inywe tigai kumaka munenie Ngai wanyu ni ndimumagiriria ni ndimuteithagia ni ndimugitagira na ni ndimuhonokagia koherethi 7:12 njenga ugi ni mwigitio o ta uria mbeca ire mwigitio no riri wega wa umenyi maundu-ini ni uyo ati ugi ni uturagia uria uri naguo moyo kamwico njengari ni Thaburi 90:12 ati tuonie gutara matuko maitu wega nigetha tugie na ngoro ya ugi nikio kiugo kia mwathani muthina twina wakiri to no kinyire mbere ya muthuri utugo wakiri macaria njeru ni tuturire hagandu kuringana na riria makinya tene niguo ona tugithirikie professor no ajitikirie ni wakiri wa ni numagirira maundu make mothe so ti mundu aguthie kuoya wakiri o hivi wega mawakiri mavata ni ndio wakiri wa vata na mutongu ti gutonga hau ndio ti uhoro wao no reju ni ati ndio wakiri mwega ndio mwega karibu sana 35 ndio wakiri 35 ndio wakiri miaka 35 na ndi ndashuku handu riu akira watwarwo kamiti kainegene gakoragwo handu na uria wako ndutite wira straight miaka 35 na nikio bwana Kagwanja oigire ekwenda wakiri straight ona ni uko ndo tuike client wako no na nukire hajia goromo miaka 35 no na Jimmy uyu we thutha wa kamera ino sorry Jimmy ni koyana we age yako is 35 years old kugu ukiajia ngiambirie kuruta wira ria ciarirwo na ndio ndatiga karibu sana wakiri asante thank you muno na umite kibeberi umite kibeberi eno o Kalou na kibeberi ciari constituency imwe tene ini uria mihaka ithia gicenjegio koguo uria andu a Kalou makoo mahana uguo andu a kibeberi makoo mekite atia mahana thamiri ikorwo iri imwe njeye mwarugamirire ku ya Nyandarua yothe as a county kada district do constituency do constituency ithiete gicenjegio so ndugu no kuo swerari Swera Muriuki no ti Muriuki wa Kalou ri ari wa guku yari wa Kalou yes na muthuri wetagwo Swera Swera ucio ni muriithi muriithi ri uri wa mahua kana ndari wa Kalou guku yari guciari wa Kalou guciari wa Kalou ni ndo magatwacokia ngatho na niwe mwareheirwo ikingi mugicoka mugikararia moi tutingetikirire andu a Nyandarua generally ni tuge Nyandarua ri hana ki andu akuhakwo ati ukoja ugiuka riu tuike ati no mahaka ati no amerere indo ati nigetho macenji hakiri ni ndu wathukie makiria no moyaga ciake riu hau ndikiwe niki no kira kivata ni uria maragika muco uhoro tondu riu ona mundu agiuka ati akiuga ati ne kumacenji hakiri ati akimhayaga indo akikaga atia acio ti andu acio ni andu no mako umaiguithie na mako ati ni metikira na ngoro yao na ni makwenda na mone haria werekeire ni uhagirire no ngiuga ati ni kwambia kumaka matingitikira ona hanini thegio muno twina Professor Peter Kagwanja Africa Policy Institute nito hedeto cia hetukire nyingi muno cia nginya xenophobia na andu njengai no njuto cia Kalou ciari kangu cia kimeki kino twere kwaria maundu macio marathie na mbere no horo ingi maundu marathie thiini wa Africa new financing na nyamugire twaga development financing thiini wa Africa ucha maundu macio no neturi gwita karibu sana professor twachamania nawe kenete muno ati ni hindi mugikuyu wariuka wamakia muno niki ni ndona ukenete ugakenuka tondu ni ndi muthomi na kuria tugithomithia tukaga atiriri the strongest impulse ni matua kana uria uraigua thamini kuria thiini uri uraigua the strongest iria cipete uturo wa mundu itagwo nationalism no igie na ngathi kana turia twa andu matuire gwetha wiyathi hindi ria wona andu aku manyitana mambiria kuga ithui riu kamenya nationalism ne katia na igira hau na andu makambiria kumenya murata waku no na tho yaku no tondu kanithari kana witikio ri faith no ikare itare na itegutindekia ri horo wa Ngai
no shaitani muthenya uria ugathi Inoro uigue kifo chatangazwa cha shetani, kanitha ciothe ni ciathira. Biashara Kanitha ciothe ati kifo chatangazwa cha shetani ambayo hapo bereni alikuwa naitwa this, kanitha ni ciathira. Ugu kire gitu kirehaga andu hamwe ndukahenio ni mundu ni guoya, na hangiaga guoya hatire siasa, tondu icio iyo ni kiuka ni biashara. wenda kuga kanitha ira existing tondu wa ngoma ndu wa chaitani. Kanitha wiki mundu we mwene uria hanaga ari maundu meri witigire kana urakare, ndukanahenio ni mundu siasa. Niki ukuona tofauti ya mucamanio wa board of governors kana wa company board of directors na siasa ni ati board of directors magithi kuheo cia mathikorwo mathiite makenete, no siasa andu mathia marakarite kana mena guoya. Tiga ni guoya Kibaki ndangiathurirwo. Undu uyu watuma mundu oimire ta ST na ni juni kimwe akorwo kuria King'ang'a. Yes. Thaa 9:30. Yes. Ciotuku. Niki kira drive andu acio? Ni riri ni kwenda bururi wao. Andu a Nyandarua kuma tene. Thitukuo Kimathi family ya Keri. Tikuo JM wari. JM Kariuki. Ari umite kundu kuriku. Mundu gwitwo Kimani. Tawo Kimani wao. Kimani wa Wanyoike. Symbols mukami githetakirio hau Kimathi. Tikuo. Symbols citu cia genuine nationalism. Andu mendete andu wao, makenda ruriri rwao na makenda bururi wao ni Nyandarua. Nduri kundu kungi ungithie. Guku kungi tuhuraga biashara no turo. Yuria Mugikuyu atuika nendirie kana njahi. Nituikaga oguo guku Kiambu muno. So uga nationalism no kuna ndo maikwira atiriri acha ni marakara kana statement kuri the president national ona korwo ungeheria Ruto wikire mundu ungi hau itondu ni mara personalize maundu ungeheria Ruto wikire mundu ungi hau andu mangiumira thaa 9 tondu matirarora mundu mararora maundu maria maramagia ni thina na siasa iria ciri kuo ciana cia wana ndio igwete giuko guo childish politics tukinyite handu tutari twakinya no menye andu aya nio maheaga Nairobi irio Nyandarua nio maheaga Nairobi irio warure turaria mbugere turaria yauma Nyandarua yukite ri muru bururi riu uri ugacoka ukona mboga yaku ndirario waru waku ndurario andu aku matikenete na no manyitanaga na andu muno tondu no magiuka no maramenya siasa cia Nairobi uri ihana andu ati marakara menamo ni kwenda bururi wao na makoiga ati tutigucoka mutito keri tondu no mari mutito karo yes ni do kana we wa karo kokoro goro wako we no so jabiri athikitwo karau na twacoka gwitu Kenya njeru 1952 niguo twacokio na hinya aciari aria manjiarite mekirwo rori tori andu amae mahiu mekirirwo rori ni Moi magicokio kuria kiria kirigiti na kuria ni karau na kuria ni karau ndi kurathie na mbere no anyita uguo Nyandarua nio nio kiria nio ngoro ya siasa cia Mugikuyu nikio kuona twahotwo haha na nie no njui ni bara ya Matumbi na Mahiga right Itumbi ritire ria hotana bato vex against stones tutire hana ndirakwira horo wa Raila andu mawe Raila ni aguthie ni utuika munene wa EU akwira tigana ino ni bara ya Matumbi na Mahiga tondu you can never win against nationalism to ne jwenga ne gututwara kuria ri we kuria murauga atiriri ati karauti mbere uria gwikite ri ni kuga ati ugu ni kukwira atiriri tondu ndikiri muikari wa Nyandarua Nyandarua ithuiri kuma kahinda karaihu ni kuri mathina maingi muno wambe umenye ati andu a Nyandarua hakuhi othe ni aguka kuma tene kuma hingo ya mukoroni niko kwari na settlement schemes tariu ta ithui twokire settlement scheme au itagwo salient au ku Kiviviri
Koguo andũ othe makiumĩ amwe nĩ kuma Nyeri, arĩa angĩ makiumĩte Murang'a, arĩa angĩ nĩ Kiambu na arĩa angĩ agĩkũra kuma Rift Valley. Koguo andũ othe nĩ gwĩka atĩ nĩ gũka. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ kwaja ta thĩna wa maĩ nĩ thĩna mũnene mũno, na ndĩroiga ũguo tondũ nĩ ona kĩbĩbĩrĩ ndatwĩkĩra involved mũno na projects cia maĩ. Nginya mwena-inĩ kũrĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo kũrĩ kũmũ mũno, kũrĩ kũndũ kũmwe gũkĩrĩ na irio, barabara nĩ njuru, barabara nĩ njuru mũno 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 mũno. Ndĩrakorwo na mũndũ ũrĩ rĩu wokire akĩambia rĩu gũtũteithia gũcenjia Nyandarua nĩ Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki nĩarutire tondũ na barabara ĩmwe ya mbere ĩrĩa yekĩrirwo rami-inĩ nĩ ngũririkana yekĩrirwo nĩ thirikari ya Mwai wa Kibaki. Koguo nĩ kũndũ gũkoretwo kũrĩ neglected kahinda karaihu. Na rĩu thirikari ya Moi na rĩu yoyo nake ũrĩ kuo nĩ mĩtugo ĩyo yake ya gũka kuuga atĩ rĩrĩa gĩthurano gĩakinya gagakorwo kwĩna by election, atĩ nĩ yambire gwĩka atĩa gũka na kanyamũ atĩ kwambie kũheneria andũ nako. Rĩu ũgakorwo andũ makoretwo mena mathĩna, ũgacoka rĩu gũka nĩ tarĩ matharau atĩ hingo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũmahaka. Rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ithuĩ tũkorwo twĩnamo mũno mwena ũcio wa Nyandarua rĩ, andũ nĩ makorwo marĩ hardened. Nĩ wona ũrĩa mũndũ akorwo arĩ hardened, ĩtũ ũgakorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkwenyenyia. To hard immunity. Ũgakorwo wĩ immune. Koguo kuga atĩ nĩ gũka rĩu atĩ wambie kũheneria mũndũ tarĩ ngũkũ atĩ mĩikirie mbembe rĩ, ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ possible thĩinĩ wa Nyandarua. Ũguo no njuge ndĩ mũikari wa Nyandarua na njũĩ ũhoro wa andũ acio ũrĩa magĩkĩte atĩ makĩhana tondũ nĩ makĩrĩ andũ aitũ. Andũ acio no mũhaka mũkorwo mũtwarithanĩtie nao mangĩkwenda nĩ makwenda. That is one thing I can tell you. Mangĩkwenda na makwende genuinely nĩ mekata matikũdepend na kĩrĩa. Rĩu ona horo rĩu tarĩ ndona rĩu tarĩ mĩtugo ĩno thirikari ĩrekaga gũtinda magĩũka atĩ marĩ ingĩ magĩkaga mĩtugo mĩũru. Kwaja ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mũno ũngĩhĩtia mũno mwena-inĩ wa Nyandarua nĩ ũngĩambia gũka na mbara. Ihana tarĩ kũhũthĩra rĩu hinya na kũhũra andũ. Rĩu ona hĩndĩ weka atĩa wathũkie mũno. No njuge atĩrĩrĩ, thinking ya andũ a Nyandarua ndĩkĩrĩ different na andũ atĩ a Nyeri kana Kiambu kana Murang'a. Ndũkora nĩ the same people, hatina difference. Wauga nĩ andũ maumĩte Nyeri makauma Murang'a makauma Kiambu makauma Rift Valley, so magatukana othe nĩ gũtukana. Nyandarua gũtirĩ ndũngiuga atĩ nĩ kũrĩ of course kũrĩ andũ tarĩu kũrĩ constitution kũrĩ na andũ aingĩ mũno akuma mwena wa Nyeri na kũrĩ amwe megũkorwo tarĩu na mwena wa Kinangovu nĩ gũkĩrĩ andũ akuma Kiambu makĩndũ ĩkĩbũndĩ nĩ border na Kiambu county. But all there nĩ andũ a gwĩka atĩ agũka tũgatukana ithuothe. No Karau ĩrĩa rũũ kwĩna andũ aingĩ a Nyeri nĩguo ndĩroiga rĩu tarĩu Karau yo nyene nĩ gũkorwo ĩna rĩngĩ majority, no nĩ gũtukana gũtirĩ kũndũ ũgũkora gũtarĩ na community cia agĩkũga kuma kũndũ different. Othe nĩ tukanĩte ithuothe, no rĩu magakorwo rĩu othe nĩ matuĩka andũ akiri ciao igakorwo ikĩrĩ imwe. No rĩu rĩ ti kuga atĩ andũ a Nyandarua mathiaga different direction na county iria ingĩ cia Mount Kenya. It is still the same. Koguo nĩ ũkuona rĩu ũrĩa andũ a Murang'a mareciria, ũrĩa andũ a Nyeri mareciria, arĩa a Kiambu, it is the same tondũ matikĩrĩ different. Okay. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, the fact is nĩ atĩ andũ a Mount Kenya tondũ na nĩ ngoretwo ngĩgĩcera ona county iria ingĩ ciothe tondũ originally nĩ county itũ ya Nyeri. Andũ othe nĩ umanirwo na thirikari ĩno ĩkuo ya UDA. Nĩ mathamire. Oro wa mani atĩ andũ acio andũ othe nĩ mathamire. Ona Gachagua agĩũka akoria andũ nĩ mekire atĩa. Andũ matiathamire atĩ nĩ ũndũ wake. Andũ nĩ mathamĩte. Na andũ kumano na thirikari ĩno nĩ umanirwo matingĩcokanwo. Koguo tũkorwo tũkĩmenya atĩ siasa cia Karau kana siasa cia kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe Mount Kenya rĩ irambĩrĩria na hau. Atondũ nĩ moimanirwo na kĩ? Na UDA. UDA ona ĩngĩthambia andũ magũrũ kana ona ĩke atĩa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Mbeca twakĩrũma andũ. Mbeca ona mangĩkorwo wa development ĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia andũ tondũ ũrĩa andũ a Mount Kenya mahana rĩ generally rĩ nĩ atĩ marĩ gũthiĩ ũrĩa mathiĩ nĩ mathiĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmacenjia. Tondũ nĩgetha rĩu wone atĩrĩrĩ ririkana ona hingo ya 2022 rĩ ithuĩ tũrarutire wĩra mũritũ mũno wa kũiguithia andũ matigathure mũndũ wa UDA. Twarutire wĩra mũritũ mũno tũkĩgeria kũmaiguithia kũmera atĩ tigai gũthura mũndũ ũgwĩtwo Ruto. No one mathiĩte nĩ makoigithia tũrathiĩ na kĩ direction ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩamacenjirie. Niĩ ndĩho nĩ njũĩ na ũma tondũ nĩ twarie na andũ aingĩ mũno na matiĩkaga atĩa.
koguo uria njui ni ati kaida-ini gaka guti undu ungituma ati andu a Mount Kenya macenjie ati moke thirikari-ini ya UDA. Okay. Riu ona nginya Kalou ri, it is on the same the same thing. Ona tutagutara ati ni andu a Nyandarua tukuga ati andu a community ya Mount Kenya ri ni mathamite tondu andu a Nyandarua ti different na andu aria angi aki a community ya andu a Mount Kenya ni andu amwe ko ni moimanitwo. No riu makiria tutari atiriri ati thirikari iyo yenye ona andu mathamite ni hinyiriirie andu muno. Ucio niguo uhoro wa ma, ti uhoro wa mathibitari, ti uhoro wa macukuru, ti uhoro wa andu guthina. Andu ni mathinite. Tari ungirora statistics ni jugite uguo kaingi ri, Kenya National Bureau ya Statistics yugite ati andu 40% ya andu ya Kenyans mari below poverty line, ni andu aria matangi afford ginya kuria irio, the basics ni maraga. World Bank na wiki ino irathie nao na maroiga ati another 2.4 million ingi ni megwika atia, ni meguthira. Koguo uria twerekeire ni ati bururi uyu ri tukigo uhoro wa andu gwitigira tarugo Professor Kagonje kugaga ri we ora twagio nuko tu neguo munene ati bururi uyu witu ri ni tuguthina na tukiri ginya hoi haria mundu atwerekeirie ri na ni ndarora muno mundu intention yake kuma tene yari andu mathine piu nigetha matuike ahoi. Uguo hau ni watwerekeirie. Koguo ri ona tukirwa bara eno ona akone ya Kalou ri tegutara ona Kalou ri no mwaka mundu wi thirikari no tuhurana nake tukimenyaga ati mundu ni thu itu na thu itu ni gukorwo atiri ni atiriri arenda andu mathine, arenda ciana citu ikorwo itiri na matiri na hope. Tari urenda ata ni atiriri aroka agatwira horwa stadium ati araka ma airport ete megwaku mwana uria waga kuthoma tondu ati githomo ni giathukio ri agateithio ni airport iriku, agateithio ni stadium iriku. Wathukie public health andu makua ni ndu tariu ungitara cancer ri statistics irona ni atu andu ngiri 47,000 every year ni maranyitwo ni cancer. Haria acio 47,000 32,000 ni marakua. Andu aingi riu aria maragiria nginya gwika harambe tondu thuku icio no ngithie WhatsApp na kuria guothe andu no maharambe mareka nigetha andu magathie ki India. Riu uhoro ucio andu kwambia wa guthie India ri ria kwari na NHIF no akoretwo wambirie guthira ihingo ya Uhuru tondu NHIF ni ateithagia andu no riu uyu okathukia uhoro wa urigitani ri andu riu maracoka haria mari ki mathina macio mari nginya hingo ya Moi. Andu mambie gukorwo ati andu marathie mahinyirikite nginya makambia gwikua na gwika maundu macio mangi mothe. Ungicoka uthure muruto ucio ati ugitaraga mathina macio aroka gukwira ma project maya manene na ndareka project icio tene getha iteithie bururi nikuo mararira ki nikuo mararira mbia. Koguo marakara ma andu ri ona tegutara nginya Kalou maroimana na gukorwo ati andu marathie mathinite na gutire mundu tarahinywo ni mathina macio tondu wathukia githomo no thukia uhoro wa mathibitari ucoke uhinye andu nginya mihuko niki kigitigarite. Ni ona ingiuga ati kuri mundu ngithie riu ati athure candidate wa UDA ri na ti candidate ndi na thina nake ukorwo ati mundu kwanya ni juga mundu ranyita na thirikari ino niyo nayo muthi ungituika ati wi murata wakwa mura ni na tuli ndugu muno no ungihuria thimu njira ati ni uretirwo ni Ruto ati murambie kuruta wira nake ni ngatara mundu ucio ni tweka ati iyo ni tuimano tondu riu ri tungiuganagira nawe twacemene vai ona takuwa ni ngakwira ikaro hau ri no tutigeke ati tondu we riu no atenjira ndo atiriri we wakiri kayo yathi ko kinya kaha iti haria wakwa wakinya hau no waku wambire tondu wakiuga ni ukimena andu uraitangika tutingirwa bara ya mwiri tondu thayo no makoro wakinjira ati ona tutingijua gikombe gia cai ri ngikwiraga we reke ona ka gutumire kanyemo na undu mundu nyi haria ri tondu riwe ni uteire raini tondu si gitumike njuge uguo ri ndoiga ati ndu ako ndoiga uguo tigo tu personalize ndoiga ati ri ni mundu urathukirie kwanja mwana githomo tondu ni njugaga ati ni hakwa ri ni ndathomire public schools umuthi u ndi wakiri ucio wa miaka 35 na kanyemu ka ndi nako ni tondu ndathire tondu githomo gitiathukirio ndaraga ngoiga ati ko githomo ni giathukirio ri we ni kuninwo ingianinirwo he muthenya ndiroiga ngoiga ati ri he ndagitari witagwo Dr. Sandra ri akorwo ari ndagitari Isiolo hospital niwe ari ndagitari wa guciarithia ciana ku na no wari ndagitari wa guciarithia ciana thibitari yo October 2023
marĩ na mũthuri wake na mũndũ ũngĩ marĩ ngari-inĩ magĩũka magĩthiĩ harĩ andũ etagwo Archers Post makĩro na ngari hau agĩtinio hanini ti mũno aya angĩ marĩ nao rĩ hati andũ matigirio mũtumia ũcio rĩ akĩhanyũkio Isiolo nĩgetha thiĩ agĩkwo atĩ agĩstitchwo agĩkwo ka operation gũtiarĩ na oxygen nĩ ũndũ ũngĩkwo operation hatarĩ na oxygen oxygen nĩ oxygen ti kĩndũ kĩa gũkorwo gĩkĩaga thibitarĩ ti ambulance yambirie gwĩka kĩrĩa yambirie gũcario ambulance nayo gũcario ndĩ na maguta ndũkona nĩ ũrathiĩ na mbere na kura kĩrĩa thakame rĩu akĩambia kĩrĩa gũtwarwo thibitarĩ na kũmĩrwo nduka gwĩtagwo Kĩrua or something like that rĩu by the time akinyagio kũu rĩ nĩ ũirire thakame nĩ akire atĩa ithĩti gũgĩkua nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini ndagĩtarĩ niĩ ũhoro ũcio rĩ harĩa wamakĩirie rĩ ndacokire ngĩhũra mbica ndĩ form 2 na kũu ndathomagĩra cukuru wĩtagwo Kanjũrĩ thiĩte gwĩ cũcũ rĩ ndatemaga thara ngĩtema ithe ndona kĩrema gĩkĩ ndona kĩrema gĩkĩ ngĩtema ngĩambia kura thakame thiĩte hanyũkio thibitarĩ ũkinya thibitarĩ rĩ ngĩkora ndagĩtarĩ ngĩtumwo ngĩheo ndawa ngĩthambio ngĩheo antibiotics ngĩrũinũka ũcoke thutha wa kĩ thutha wa wiki ĩmwe ũke nĩgetha ũrutwo hingo ĩyo ndigi no menya nĩ iria ciarĩ no mwaka ũcoke kũrutwo ti ici cikorwo rĩu cia nyaironi ciarĩ cia naironi ngĩcoka niĩ ngĩka atĩa ũkĩhona ndatarire koni ni ndarĩ Sandra rĩ nĩ gũkũingĩkire atĩa tondũ rĩu ingĩa kũrĩ thibitarĩ gũtirĩ na indo irĩ cia kũhotithia gwĩka atĩa thondekwo koguo rĩ ndagĩtarĩ Sandra ũngĩmwakĩra kũngĩakwo airport nene mũno na Talanta nĩ akariũka ndangĩriũka koguo ũhoro wĩgiĩ kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa megiĩ andũ ti ũndũ wa gũthakwo naguo koguo thirikari ĩno rĩ gũtirĩ mũndũ wagĩũkwo akĩmĩthura ona candidates ao yagĩkwo mũndũ ũngĩkorwo akĩnyitana nao nĩ kũhĩtia kengure ngĩ wanini ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa Kalou kũrĩa nake mũndũ gwĩtwo Simon Ngure akiambĩkĩte kambĩ ambirie wĩra kuma rũcinĩ tene mũno o mathaa macio mũndũ gwĩtwo ST Wainaina ekũroka kituo gũkorwo agĩikia kura Simon Ngure angĩkorwo nĩ ũratũigua please twerethere nginyanagia na rĩu nĩ atĩa kũhana maũndũ mathiĩte atĩa na ũkĩaranĩria na andũ marauga atĩa Ngatho Michael hamwe na Waihũra ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete thaa ici ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa AC ũrĩa ningĩ ũĩkaine ta All Kalou Comprehensive School na ĩno nĩyo ceceni ya kerĩ ĩrĩa twarĩkia gũcerera kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gwĩkĩra wĩira atĩ mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA nĩwe Mũcina wa Nyaga nĩ arĩkia gũikia kura yake kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Huruma na harĩa nũngiĩ kahinda gaka nĩho mũhũranĩri gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩwe Sami Douglas Kamau wa Waĩrũ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia kahinda o gothe kuma rĩu nĩgetha akorwo agĩikia kura yake na haha noho ona gavana wa kaunti ĩno ya Nyandarua ndagĩtarĩ Kĩarie Mbadilisha agũkorwo agĩikĩria kura yake onake no mahinda manini kumania na rĩu na ta ũrĩa mũhũri wakwa wa mbica agũkuonia kĩrĩa tuona kĩrĩ na ngũrani nene mũno mũgarũ na harĩa tuma nĩ atĩ haha hena raini nene mũno andũ nĩ aingĩ nĩ gũkorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩceceni kĩrĩa gĩkoragwo na aikia aingĩ mũno a kura na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a arĩa makũrĩkĩtie gwĩkinyia haha tuigue makinyire thaa cigana na hihi marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ. Karibu sana Inoro FM, tuambie jina lako, ulikuja saa ngapi na pengine laini inasonga vipi? Mimi naitwa George Kariuki na nimefurahi kwa sababu ya kufika mahali hapa. Nimefika tu dakika chache ambazo zimepita, lakini laini inaenda kabisa. Huku kuna mpangilio mzuri, hakuna maneno, watu wako na furaha, wanagojea kuchaguana ndio wachukue yule mtu wanahitaji. Asante kwa hayo. Pengine kuna mtu ambaye mnapata wa kuwaelekeza hii laini inafaa, kama jina lako linaanza na M unafaa kuingia hii laini. Kuna mtu anawaelekeza ndio pengine msipoteze muda? Wanachukua muda vizuri sana kwa sababu wanakuonyesha ukifika pale mahali kwa gate, wanakuonyesha unafaa jina lako ni gani, unafaa kuwa kwa laini gani na anakuelekeza enda kwa ile laini na unakuwa sawa sorted out very well. Ngatho ucio no nginya ngiaria nake gĩthweri to ndakĩmenya Gĩkũyũ no rĩu ngorwo ngĩaria na my sister ũmwe haha tũkĩigue nake ũkire thaa cigana na nĩkĩ gĩtũmire ũke wĩikie kura tene ũguo, merĩgĩrĩro maku nĩ marĩkũ?
Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Gĩkonyo, nyumĩte Karaũ, ndĩraikĩria kura haha AC Kalou, na matanya makwa nĩ atĩ mũndũ wothe kĩrĩa arenda gĩkinyanĩire. Ndinoka tene, ndoka ta ndagĩka 20 ciathira, na nĩ ndĩrona ta raini ĩrathi kahora mũno, no ndĩra hope for the best. Nĩ thengio. Hihi andũ arĩa akũrũ nĩ tũrona kũrĩa kũngĩ nĩ marathiĩ ũguo makaheo kamweke makahĩtũka. Gũkũ nĩ mũrona ta kũrathiĩ ũguo kana mbeũ njĩthĩ mũrateithia tondũ arĩa akũrũ no nginya mũtaratara ũgĩbuatwo? Andũ akũrũ tũkĩmarutire kinya mĩciĩ na ngari. Tũmarutire mĩciĩ na ngari, twamarehe na me gũkũ, na twamakuĩra irio. Mararĩra gũkũ, na ona arĩa matarahota gũthiĩ nĩ tũramatindĩka. Nwanyita, rĩu gũkũ nĩ kwega mũno, magũka maikie kura na tũmatware mĩciĩ. Koguo tũramakinyia harĩa gate, kuma hau makoywo nĩ ngari makainũkio mĩciĩ. Gũkũ nĩ kwega mũno, tondũ nĩ ũrona bunjo gũkũ. Githĩ ti kwega biũ? Tũrũgamĩrĩire ũguo tũkauga gũkũgĩa na thayũ, na tũkũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ na thayũ, na kũrĩrigia wega mũno makĩria. Inspector General wa borithi nĩ araugĩte nĩ makũheana maabithaa a kũigana. Hihi gũkũ kũringana na ũgitĩri ũrĩa wĩigĩtwo, mũrona atĩ nĩ kũiganĩire kana mũrona atĩ ũhoro wa mĩbango ya ũgitĩri? Ĩkĩrĩ mĩega, ona ofisa a thirikari arĩa matũmĩtwo gũkũ-rĩ, makĩrĩ aingĩ gũkĩra andũ. Na rĩu tondũ nĩ aingĩ gũkĩra andũ-rĩ, kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ, ithuĩ ona kĩrĩa tũreka nĩ kũmarehera gacai manyuage, mahorere. Ona mũndũ kwenda gũthaganwo kamũrigo akĩinũka, twĩna tuo tũmĩrigo tũigĩte harĩa, mũndũ arĩkia kũrora security, tũramũthagana na kamũrigo akainũka mũciĩ. Ĩni. Sawa, nĩ ngatho. Waihũra na mũndũ ũgwĩtwo Mike, tũkorwo tũgĩthungũka haha tuone nakuo mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa ũhana. Ĩyo nĩ raini ya gatatũ tuma, ngorwo ngĩaria na andũ terĩ ũguo raini-inĩ ĩno ya kerĩ, nagetha nao tũkĩigue nao matanya mao nĩ marĩkũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthĩ. Mũkũrinũ, habari yako gũkũ nĩ Inoro TV, ta tũtarĩrie mũtaratara wa mũthĩ ũrawona atĩ? Nguga mũtaratara wa mũthĩ nĩ mwega, nĩ tondũ ona ndĩrona andũ nĩ makindĩirie wega, gũtirĩ na mbara, na kĩrĩa tũrenda gũkũ nĩ thayũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda. Ũguo nĩ kwagĩrĩire, ũguo ndĩrona gũgithiĩte nĩ kũrathiĩ na mũtaratara mwega. We nĩ ndĩrona nĩ wĩikangĩtie tũmĩaka. Hihi ithurano iria wananyita itemi waringithania na kĩo mũthĩ namba ya ũrĩa andũ meyumĩrĩtie, ũngĩringithania atĩ? Ona gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩ kĩega, nĩ kĩyumĩrĩtie na andũ nĩ maumĩrĩte na ũingĩ, nĩgetha matigĩrĩre mahũrana mbara ĩno mamũranie. Ũguo ndirona gwĩ kũru. Reke ngorwo ngĩaria na atumia angĩ me haha. Maitũ, karibu, gũkũ nĩ Inoro TV, ũrona atĩa mũtaratara wa ũmũthĩ? Oh my God. Nĩ mwega, no ntirĩ mũgambo. Njĩtagwo Itua, ndavotagĩra AC primary, na rudĩte muku fulani sababu naona watu wako na amani, wametulia, na ninaomba tuvote kwa amani na tumalize kwa amani. Mungu awabariki. Rĩu ngorwo ngĩgũtwara thĩinĩ wa ceceni ya wĩikia wa kura, nĩgetha o mwĩroreri wa Inoro TV akorwo akĩgĩa na mbica ya ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ. Ta ũrĩa ũkuona haha harĩ na abitha wa ũgitĩri, nĩgetha gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana. Waingĩra mũndũ aroka haha, details ciaku cigakorwo ikĩrorwo kana nĩ wandĩkithĩtio, na harĩ ona macini ĩngĩ mwena ũyũ, nĩgetha ũgakorwo magĩkĩra mũkonde atĩ kũna rĩtwa rĩaku rĩ register-inĩ ya IBC. Kuma hau ũgacoka ũgakĩnengerwo karatathi kamwe karĩa ũrathiĩ ũkaihũria mũndũ ũrĩa ũkwenda, ũgacoka ũgekĩra ithandũkũ-inĩ rĩu rĩrĩa nĩ transparent, na wacoka wahakwo kĩara gĩaku rangi ũgakorwo ũgĩtĩkĩrio gũthiĩ mũciĩ. Na o ta ũrĩa commissioner wa IBC Anne Nderitu arakorirwo akiuga mũthenya wa ira,
nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio thutha wa gũikia kura akorwo akĩrũgama ceceni-inĩ ya ũikia wa kura akuhĩrĩrie makĩria ma mita 400. Ũguo nĩ mũndũ arerwo mĩtugo ĩrĩa kũratuĩka hihi atĩ kwahota gũkĩgĩa na ũhoro wa andũ gũkorwo makĩrinda kura kana kũmenyerera kura. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩtie gwĩkĩrĩrwo mũkana, na ndagĩka nini ciarĩkia kũhĩtũka twakorwo tũkĩaria na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Central nĩwe Joshua Kanatha, na nĩ arĩkia gũcokera o mũkana ũrarĩ kuo mũthenya wa ira atĩ gũtirĩ ngari magwĩtĩkĩria ĩrĩ na namba ngunĩkanie kana ĩtarĩ na namba gũkorwo ĩkĩriũnga taũni-inĩ ya Olkalau, kuona ngari icio nĩ cirekũĩrwo nĩcio cikoretwo cigĩtabania wĩkinaĩ thikũ cigana ũna cikoretwo cihĩtũkĩte. O toguo kuona ũcio nĩ mũndũ woka na details ciake ciagĩkorwo cigĩthũrimwo na aneo iratathi rĩake acoke rĩu nĩgetha agĩthia make aihũrie mũndũ ũrĩa akwenda. Na kũrĩ ona mũkana ũngĩ ũrakorirwo ũkĩrutwo ira, na nĩ maũndũ mamwe marĩ ona andĩki a mohoro marĩkĩtie kwĩrwo atĩ ndũbatiĩ kũhũra mũndũ mbica harĩa iratathi kuonania mũndũ ũrĩa akorwo akĩmaka, na ona mũndũ mwenyewe ũrĩa ũrakorwo agĩthurana ndabatiĩ kũhũra mbica atĩ nĩgetha athiĩ akĩonanie ndaikĩria mũndũ mũna kura, tondũ ũcio nĩ mũgarũ na watho na mũndũ no akorwo agĩthitangwo. Rĩu tũgũkorwo tũthiĩte na mbere kũhũra kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa magũkorwo makĩhanĩka gũkũ kũringana na ũrĩa mathaa magũkorwo magĩthiĩ. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Mike o hamwe na Nderitu Waihũra, hihi no twambe tũrũgamĩre hau kamũira tũthiĩte ceceni-inĩ ĩngĩ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na wĩra mwega mũno mũraruta mwena mũhũri waku wa mbica, asanti sana. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we kahinda gatarĩ kũnene ũgĩthiĩ ceceni-inĩ ĩngĩ tũkorwo tũkĩona ũrĩa kũndũ kũu gũikarĩte, na tũgacokeria andũ a Karaũ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũiga thayũ. Thayũ noguo tũrenda thutha ũhoro wothe, ageni arĩa mararĩ kũu, maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũu, andũ nĩ mekũinũka no mekũmũtiga o inyuĩ aikari a kũrĩa Karaũ. Koguo igai thayũ na tũkorwo twĩna thayũ thĩinĩ wa maũndũ mothe. Prof, nĩ ndathikĩrĩria wakiri auga Nyandarua gũtũire mathĩna mũno mathĩna ma kũndũ kũu rĩ, na nĩ kũrĩ nginya heho ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ kũndũ kũu rĩ, ndakora mathĩna nĩ ta mokire magĩikara kũu na magĩthondeka mũciĩ kũndũ kũu, tondũ nĩ ngũrikana tũrĩa nyi maĩ kwanja na barabara irio ikoretwo kahinda kaingĩ mũno nginya igĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ, tondũ mĩrĩmĩre-inĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ na ũhoro wa mboga mũno na karati na ona nginya kũrĩ matunda maya ma plums magũaga tu kũgwa kũu maingĩ nĩ maya mathondekaga jemu. Rĩu maite nĩ atĩ ũgakora rĩu nginya mboga iratemagwo nĩ ikarĩo nĩ ng'ombe, na hingo ĩyo gũtirĩ na irio gũkũ Nairobi nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo irĩ njũru. Tondũ wa rĩrĩ ndathikĩrĩria history ya Nyandarua matũire ũreganinĩ kuma hĩndĩ ya JM na kũrĩa kũngĩ matũire ũreganinĩ. Mũtigaire Kĩaraho nĩwe one wa Jubilee ũrageretie gũcoka kũrĩ thirikari akarutithania wĩra na thirikari na arĩ one tũmaendeleo. Then who is to blame? Nĩ thirikari kana nĩ arĩa maheagwo wĩra na arĩa nginya mamaheaga wĩra ũcio? Njenga andũ nĩ mendaga kwĩhĩngĩca meciria igatĩrĩrĩ atĩ nĩgetha mũgĩe na development no nginya mũkorwo mũkĩina rwa thirikari werwo rũge ũkorie hau hai kwenda ndũge nginya ũcio nĩ ũrimũ, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire 2010 tũngane tũthondeke katiba nĩgetha thirikari ĩbange mĩbango yayo, na ndĩroraga kabira ĩno nĩ ĩrĩkũ, constituency ĩno nĩ ĩrĩkũ, andũ arĩa angĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩingĩrire meciria-inĩ maitũ atĩ no nginya twambĩrĩrie kũinĩra kugĩra thirikari ngemi nĩgetha tũgĩe na thibitarĩ, tugĩre thirikari ngemi nĩgetha tũgĩe na barabara. Rĩu hau nĩ kwĩhĩngĩca, na ona mbara ĩno ĩkara ũmũthĩ yagĩrĩirwo gũkorwo yorotete ũhoro ũcio, tondũ wĩ Mũkenya na nĩ ũdeserve right yako. Okay, nĩkĩo tũracokire katiba-inĩ tũroiga nyamũ ĩtagwo equalization fund nĩgetha andũ a North Eastern maheo mbeca nĩgetha magĩe na barabara. Andũ acio ti ngemi moigire gũkĩra arĩa angĩ nĩgetha maheo kĩ, ĩyo ĩtagwo economic justice, na economic justice ndĩheanagwo tondũ mũndũ nĩ arenda gũkwenda. Kĩũndũ gĩkĩ
kiarehirwo ni Moi giacoka giekirwo nginia ni mundu gwitwo Ruto ati ukeragwo atiriri ati development igoka ni undu uria witikanitie na thirikari. It is not true. Bururi wothe development yokire tondu Kimathi ni oigire no akiuga migunda na wiyathi kwisha maneno right. Umuthi no tugi horo wa migunda kwina gathina here and there no generally andu othe mena right ya kugia kahari kao. Uguo icio ni cia mbara cio muthi. Uguo Nyandarua matiagite development ni undu wa kurega gwitikia tondu andu aria maregenyukite muno na tia Nyandarua ni atia Bu na Murang'a matifakire wa Nyandarua rufia no wa Nyandarua na Murang'a umuthi twi hau uguo gutire kabarabara gatekiritwo rami wanyita na gatekiritwo rami ni undu wa gwathika tondu na no ithui twareganie na Uhuru 100% 2022 matikirie 100% matikirie Uhuru ki I mean the individuals as constituencies tondu all the 7 members of parliament ni UDA, all the governor and senators all the ni UDA na andu acio the previous year 2017 all the maikirie Uhuru ki Jubilee wanyita. Uguo gutiri horo wa kuregenyuka kana kwa kuregenyuka no horo ucio ndukanaigire meciria-ini maitu na tikawitikire tondu ucio ni ukombo ati no nginya winire thirikari umigoshe umigathe oka gwaku thinje nguku ciaku ciothe umuhe nigetha gakurehere development. Tutingikura development keri tondu twina katiba ni roiga right ciaku twina bururi witu history ya kiria twendete. Uguo hau tobe tweherie kindu kiria tungienda gwikira mukonde ni ati andu a Nyandarua moimite matura mothe ma Mugikuyu kuma Meru Kirinyaga Embu no aria ingi moimite Kiambu Murang'a na Nyeri tondu nicio ikuhiriirie no ngirona aria migrate tondu no migration andu a Karau tondu Karau ni kuhiriirie Nyeri woka Kibibiri ya gatagati ukura ginya matura metagwo Rwathia nyuna ni kahari gakwa Karau kari Kaimbaga tondu tugukirira ku mutitu tugaingira wanyita guka mageragira hau no muthi tida maundu ma gucoka na guku Nairobi twethaga njira icio cia gwika atia cia gutonya andu a Kibibiri mwena uria nao ni Kiambu kuma ni Muru. Uguo gutiri andu mabangitwo ni mundu nio mebangire magietha tuindo twao na atongoria aria mari nao ta murutwo wakwa etagwo Jiji Kariuki. Jiji Kariuki ni akubanga andu araikipia mwena ucio na Karau kuria kwina ratumuyeke amarehe Ndaragwa ni akamarehe Ndaragwa mundu gutwenje ya Kariuki ro imite mahiga kuria Uthaya riu nake ari na andu aria mekumuhoya kiria akamathiga handu hariku hau Kimani wanyo ikere imite Kiambu wanyita nake akirehe ake Kibibiri riu uhoro thiaga atia na nathi na Ikuru riu no rurugano riu ri ngengari tugire ku understand uria kurathie Nyandarua Karau umuthi na nigetha tweherie kibii giki kirarehwo ni andu ni undu wa kindu gitagwo spin doctoring tundu na nyimunyi Kibibiri Karau andu a Karau mena hakiri cia Mugikuyu na Mugikuyu athamire thirikari ya Ruto tene tondu nionire gutire kundu kwika ni mahenirio na akiuga atiriri ithu tutikwenda bara tugagweterera 2027 mahitia kiaraho arahuruka riu ni ratuheire litmus test. Uguo urona Karau kuhana umuthi niguo 2027 ikahana they gutire eno ne rihaso ona tiri haso tondu ti kubangitwo ni mundu ni Ngai umiarire ikirigio thikia Ngai thigia Kamau na Njoroge uti undu ungicenjia gucenjia atia andu makirakarire jugaga atiriri na kanua wereire Gachagua January 2024 January ithui twari Murang'a agiokire ku no ahurwo na mahiga na hindi ria mahigicania na athuri ya kiama na maundu maria mangi twari na mawakiri 50 maigana wakio mwariho mundu gwitwo Njeru Ramunyita 55 matha no atongoretie mawakiri mariku Ndegwa Njiro ini Ndegwa Njiro ari hau mawakiri mothe githe ndugwa ginya matha ari hau
na Kalonzo nĩ macapotaga ũhoro ũrĩkũ tondũ rĩgathia rĩthũ ya rũrĩrĩ mwena ũcio tondũ andũ nĩ mathamĩte gatene athiĩ gwakinya October rĩ atuĩka victim adramatize ũhoro mathĩna ma mũgĩkũyũ ũrĩa athumbũrĩtwo na agarũrũka na atuĩka Saũlũ atuĩka kĩ Paũlũ na aria ũrĩa mũgĩkũyũ kwenda kũigua ũmũthĩ aria cia Rĩgathĩ kana wambĩrĩrie gũtwĩra ahanaga atĩ nĩwe wekire Ruto akiuga we nĩ aherire na nĩ ahenetio na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhenio no ndũkariganĩrwo atĩ mũgĩkũyũ atuire itua tene January 2023 hĩndĩ ĩrĩa maandamano ma thaburia the sufuria revolution yambĩrĩirie nyamũ ĩyo yothe yarĩ yao ya mũgĩkũyũ rĩu nĩ ũndũ ũcio Nyandarũa gũtirĩ ũndũ ĩngĩgarũrũka na matirahe Gachagua tondũ nĩ Gachagua tondũ Ruto engera kuga this is Gachagua versus Ruto no this is Ruto versus people tutigatinde Ruto versus people andũ so ino gũkwarĩ statement on a statement ino itagwo masaka neno ĩgũkorwo extreme no kuona andũ ũrĩa makoimĩra na kũrĩa matimirĩte ũrĩa makumĩra ũmũthĩ ithe rĩu ũhoro wa thakenda tondũ rĩu marakara marĩho ugacoka ukona mbere north uria kurathire ati ukahũthĩra 105 million shillings ni undu wa by elections cia ward Tarurie na Kaimbaga uhũthĩre 105 ugacoka rĩu kerwo mbeca iria citĩtwo Nyandarũa nigetha mũgĩkũyũ ahĩngĩcwo tondu marathikĩrĩria ithuĩ nĩtũkoragwo na concept ici igĩrĩ muciĩ na mukawa ndwĩragwo kĩrĩa ũkũrĩa nĩwe uga kĩrĩa ũkũrĩa no inuka gwaku ukaihũrĩrwo nĩ mũtumia waku taroga bwauga jenga na ndero tũikĩrie nĩ twakorora mũno woikagia kura Nyandarũa harĩa ndemire tiga harĩa warũgamaga rĩ ona thaa ici no kuikagia kura ini ndemi twacoka ndemi nĩ Kibibiri ĩyo ndĩrĩ mwena wa Kalou no ndauga Nyandarũa bucha tukicoka he kaundu hihi tungienda ututhererie karere woiga kwe mathina wauga atauga kwe mathina gutire maĩ gutire bara no maĩ rĩ marĩ hau ndemwe tagwata wala mara hawo Nairobi ndemwe kuyo ikora kwa Nyandarũa ndemwe mwana wa Kibibiri no ndauga atĩrĩrĩ no Nyandarũa no maĩ moka kwendio Nairobi maroka mareho Nairobi no irutina kĩ na maĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ mũrĩa atongoria ndĩrenda gũkũhithia gĩkĩ mwĩna atongoria Njenga muthuranaga o ũrĩa Murang'a na Kiambu so no tuge atĩrĩrĩ nĩ mani maraka no rĩrĩ nao mathuraga atongoria mahana atĩa kĩndũ ĩtondũ nao rĩ no gũthuranagwo no ũhoro wĩgiĩ devolution 2013 mũkoretwo mũkĩheo mbeca ota constituency ota county ota irĩngĩ angĩ no makauga atĩrĩrĩ tondũ gũtũthereria hau ati guikaikania gatagata-inĩ ka JM na Kenyatta kandu muka ko na ni gutheria ni gututhereria ndui no maundu maria maragioka haha ati Njenga undu ucio ri no watumire Nyandarũa ya mukwo na ati ona thinking ya moyo kari kwabatithagio ta kwari na kirumi gatagata-inĩ ka bara icio ciri is it true maundu macio to mega makwaria tondu maundu macio Njenga ri matingerio hindi ngitiga ta muthenya wa umuthi tukumarĩrio umuthi na nikio ngũrĩtie the who's to blame aikomia kio yothe matire bara matire mai mathina maria makoretwo me kuu ni muikia wa kura who's to blame ni muikirio wa kura Kenyatta ni akua 24 years ya moiri how come matinagia na nothi wa na mbere mauta macio ndoi twina thurita aya itia gatwikirie ntabarira ya kimuriri ceceni ya Inooro TV no turathi na mbere na kurora uria kurathi na mbere kuria Kalou ni toko tukiona andu ni meyumiririe tene muno magithie gucuka miti o uria turathi na mbere na kuria mundu wothe muikari wothe wa Kalou na matura maria marigiceirie rekei tuige thayo twikirie coke kaida tari kunene
wĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Abuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta bamĩrĩ. Hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakwĩrĩria Broti Kamakis Kona na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wambĩrĩrie gwaka. Nĩgũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima. Na kuo Kithioko few minutes umĩte Thika Garissa Highway dakika nyinyi umĩte Thika Town. 50 by 100 ni 149,000 title deeds tayari. Oka wabishine shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Vimone 0704 000 111. We come from a society that has glorified marriage, okay? That you are not important if you're not married, both men and women. It's a status thing. There are men who've married because it's going to elevate their status and for business and for whatever, not because they really were ready to become husbands. I'm not looking for someone who's looking for a wife. I need someone who's ready to become a husband. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gũkũ gwĩtagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti citũ ci ndagĩka 3 tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Ibrikani ĩthiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja na Matu. Site visit ni every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere oficina citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Kwegera rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*271#. Nĩ itua rĩa Kalou muthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa andũ akana aikia kura 73,480 megũkorwo magĩthiĩ gũkorwo magĩthura mũmbunge wao. Nĩ ituo cia gũikĩria kura nĩ 144 na kwĩna wodi 5 kũndũ guothe. Andĩkĩtwo a mohoro manyagĩte wodi icio ciothe na no marathiĩ na mbere na gũkorwo makiona kana magĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa gũikarĩte. Reke tũnyitanĩre na mwandĩkĩtwo wa mohoro ũrĩa ũrĩkirie gũkorwo makĩaranĩria nomwe wa tuingire tukorwo tukiaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi. Nĩ rũcinĩ makorirwo magĩcemania na ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge mwena ũcio. Reke tũigue. Mwiroreri rũcinĩ rwega muthenya wa kana kimya giki muthenya wa mũthĩ tũrikire mwena wa Kalou nĩkuo barabara ciothe cierekeire na ndurumeni ciothe gũkũmĩrĩka gĩthurano kĩnini kĩa mwena ũyũ gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigĩtwo ũtheri nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ David Njuguna wa Kĩaraho. Na muthenya wa mũthĩ o ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ atĩ kana o ta ũrĩa ũkĩũĩ mwiroreri nĩ atĩ kũrĩ na gĩthurano kĩnini kĩragĩthiĩ na mbere na nĩ gĩkorwo kĩrĩ wega. Iceceni nyingĩ nĩ cihingũrirwo
rucini mathaini ma thinacera haha turi ni thiini wa session ya wikiria wa kura wa thukuru wa muthingi wa Rurie na otoria orakiona raini ikiri oho andu maraingira o makiumaga makaingira o makiumaga magikagia kura tuingira haha thiini ukione mutaratara uria urakirumirirwo thiini wa mihango eno ya uthuri guikia wa kura mundu wakiingira haha mundu urakihura kura korwo mwiroreri wakwa no etike onanie ukarorerwo kiara kibandi giaku gikirorwo ukamenyeka wi muikia wa kura wa session ino ugacoka wakinengerwo ballot paper ukamark ugacoka ugagithia haria booth-ini ugakiihuria mutongoria uria urakienda ugacoka ukaha ithanduku-ini riri niho kura iragiikio na niho na niho cirigicoka cirigitarwo mathaini ma hwaini githurano giki giagitiriho ririkana mwiroreri guku Olkarau turi na ward 5 iria ni hamwe na Rurie twina Mirangi-ini twina Kanjuiri twina kundu gwitagwo Kaimbaga na Karau ward na kuringana na register ya aikia a kura ya githurano kia mwaka wa 2022 kwari na aikia a kura meyandikithĩtie makiria ma 70,072 na igiri na kuringana na ward mwiroreri ni ati thini wa register irona ni ati Rurie ward yari na aikia a kura makiria ma 15,000 Karau ward yari na kura na andikithia aikia a kura 13,000 so ni mwiroreri Kaimbaga ward aikia a kura 13,000 Kanjuiri Ridge aikia a kura aria meyandikithĩtie kuringana na register ni makiria ma aikia a kura 15,000 na aya nio magitanyitwo gukorwo makinyita itemi thiini wa githurano giki kinini kia muthenya wa umuthi ino ni mihango turathi na mbere na kurumirira gutigikoretwo na maundu makionekete ma guthi kana thigithigi no tugwithi na mbere na kumenyithia mwiroreri maundu maria megukorwo makihanika o tugithia na mbere ni undu wa mahinda nguha twambe tukinyia hau tugithie na mbere na tugiceraga session iria ingi tuone maundu uria megukorwo makiyumiria kuma guku ward-ini kana session ine ya wikia wa kura ya Rurie guku ni Olkarau kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Peter Mwangi ni ngatho nyingi muno Peter Mwangi ni tuko tuginyitanira na Peter Mwangi ringi ona Simon Nguri ari oku no tuko tukiaria nake Sam Jona nake ari oku ni tuko tukiaraniria nake othe manyagite handu hothe Karau yagia ngumo ni tuko tukiaraniria nao matwire uria kuhana jabari Thengio Mwangi muthuri mwega wagithio ni Mwaura wa Mogi siwa njera ona kiario kuo no athire kuhitha handu one kimuri okay no muhegececeti Nyandarua no ni ecembia handu atigirire abia twirorere asante sana atiriri professor Kagwanja ndeto cia Nyandarua ititithuguthukanagio na gikuo kia JM Kariuki na wathani wa Kenyatta tondu kwina andu mugaga ona Kenyatta ehera Moi miaka 24 ndatwarire maendeleo tiga hihi ikingi icio cia gitwarwo cia coka ciungani iyo ni one thinking ya kuga ati hihi uguo mugira ati ni andu hihi aregenyuki hari thirikari ni kuga ati tu andu aya ari kwina mbia cia devolution kuma 2013 irona ni atia iri Nyandarua iyo iki kundu guku ni mathuraga mumbunge ona no ku CDF iriuma engineer Muriuki wa Karoe atia ito twatwa no mathi guthurana no matura mathuranaga reke tuge atiri Mount Kenya yothe ri kuma 1992 na tutikathirie kwari horo wa Nyandarua iki quality ya leadership itu ne yathire na thi Mount Kenya yothe tondu ugikona itu ria irari ni koragwo na kanyamu getagwo ni muthungu silver lining na ugikona ona kuria kwina silver no ukoragwo na blackness tukituga kwaria uguo Nyandarua ni county imwe iria yaringirwo ni uhoro cio muno tondu nayo atongoria ayo ahindi aria mari hau no mambite kuringwo mbere ya matiba tondu matiba agiuka message yake Nyandarua gwituika good ni gukunjuka tondu cia kunjukaire na Nyandarua ici ya matiba cia kunjukire tondu oigire guku ni gukurehwo barabara
ni gukurehwo mai nigetha irio ici cianyu igakinya ki market. Message ya Matiba ni yanyitirwo na njira nene muno tondu ni amenyire mathina maria mari kuo. Andu a Nyandarua mathuraga andu aria maheo ni kiama gia KANU hindi ria giakiri kuo na ciama iria gicokete guka thutha ucio. Ni undu ucio ndungiuga ati andu a Nyandarua magite maendeleo ni undu ati ni exceptional na andu aria angi. Witu Murang'a reke tuge mundu uria muno uteithitie ni mundu gwitwo Michuki. Michuki was very strong na maendeleo maya mothe twamona hindi ya Kibaki tutiamonete au mbere. Ni guthie gwitu kangi makwari uhoro munene muno. Kamotho ndarehete maendeleo. Kamotho arehire githomo education. Ithuĩ twina thukuru iria nyingi muno Murang'a na makiria muno Murang'a. Ya wathani wa Moi. Turari uhoro wa mathukuru mathukuru ma thirikari na mathukuru ma secondary maria maingi muno in Africa in one concentrated area me Murang'a. Weke study yaku onejeka study ndi mutori waku mathukuru maria maingi muno tondu nginya thukuru iria ciathondeketwo ci Harambe Kamotho ni ahotire tondu minister wa education kaida-ini kau ni ahotire gucitua cia thirikari. Uguo gwitu gutire gicagi gitari secondary gitari primary na secondary tiga giakwo gia Kenya njeru na riu twi ha turari horo wake wa secondary. Wathie Rwathia he secondary na primary no guo. Wathie Mihute he secondary na primary oguo. Uguo niguo kuhana Murang'a. Uguo Kamotho nake ne rutire wira wake. Nyandarua ri andu aria mathiete kuo first and foremost mathiete mena thina muingi muno tondu aingi ao ni aria mari aruia bara hindi ya mau. Uguo Kenyatta ni ateithiririe muno hindi iyo agisetu makigia na biashara iho na mundu gwitwo Odinga makaheo na kuria Muhoroni na kuguothe nake Nyandarua agiteithiriria andu gwika atia gusetu uguo so it's a settlement scheme. Ni ona JM mwene rigito wajirio horo wa JM mugundu ri JM ikariirio muthe 800 acres ahirwo ni Kenyatta. Don't forget tondu andu mareha maundu maingi 800 acres ahirwo no ni Kenyatta tondu ari PA wake kuma 19 Kenyatta kiuma Kapenguria mundu uria woire karamu na mundu wa muthire kumukora kuria Rondua ni JM akuite irio tucai na andu ciothe marianire agicoka agitumu kwa mundu gwitwo ni Kuruma akagire kanyamu tondu Uhuru ni uroka nukwenda kuroi na kanyamu muhuko agitumu Rwanda ni kwa arata Kenyatta ari PA wake agitumwo Israel ni mwanake wa hakuhi muno wa modo ya muthe wa modo mwanake uria wikagwo ati uheagwo confidence ni muthuri kwihokerwo ni muthuri ati uyu tigawe thirikari ya Kenyatta andu aria mari mau mari aya Kenyatta we mwene na JM acio angi othe ri tutikwaria twe hamwe uguo ugano ni turiheana hindi ingi tutige tondu muthe turaria cia Karau no tondu wari horo ati thina uria wi Karau ni consequence ya JM. It is not true. JM no watumire Nyandarua ene one muriku na nginya maundu maria marikuo maingi ni undu wa hindi riku hindi iyo thutha ucio twagia na thina wa kuma 1992 tondu Nyandarua niyo yari ndegenyuki muno hindi ya Moi, right? Akandu wa Nyoike na aria ngi nuko magweta ingi, right? Riu kuma hindi ni yakinyitire Matiba na njira nene muno Matiba na kwerwo thuti kana ni mburi imerire kana ni nguku kana niki yothe ni yathurirwo na noguo gwitu Murang'a twekire tiga exception ya andu ta Michuki tondu Michuki ndarugamite na kiama kia Matiba arugamite na kia Nyacai for the people andu akangi makiuma nake yes tondu ni hakoragwo na hindi ya kuregana na ruhuho na ya gwitikania naki na ruhuho tondu ngigithura indo ciothe no kuria Kamotho ni mamuregire no makira Kamotho mari na gitumi na kiu tutigikiario muthe so Nyandarua ndiri mahetia ikite nigetha yage development tondu hindi yothe ya Kibaki kimemia arari munene wa thirikari the chief person wa thirikari uguo ona quality ya leadership na ni njui maundu maria ekite development very very significant tondu Nyandarua na miruta kuria thi tondu niria kuria mau mathire andu matari na kindu mundu utuire mutitu miaka 10 10 years uruaga kuma 1952 nginya 1962 63 wa gukorwo also ni maherithagio
nĩ thirikari tondu kwĩ andũ maugaga atĩ yarĩ to continuation ya mũthũngũ acha gũkorwo atĩ reke tũkĩherithia andũ arĩa acha tarĩ mũndũ gwĩtwo mũkami wa kĩmathi-rĩ tondũ nĩ ithuĩ twamũkĩria tũrari ũhoro wa thirikari ya Kibaki nĩ ithuĩ twamũkĩria nĩ mũndũ ũrĩa watũmirwo kwa mũndũ gwĩtwo kĩrĩa ndĩmũĩ na mũkami na andũ ake makoretwo mena thĩna mũno na ũcio nĩwe general uria munene muno wa bara citũ field marshal Kimathi mutumia wake na ciana ciake for all those years matuire na thina nginya Kibaki aramona aramaingĩria aramanzici cia thirikari nigetha at least mone gĩa kũrĩa na gĩaku na gĩa kũnyua mutumia ũcio watigirwo wa ndigwa watigwo hau na ciana ruhĩri na muthuri wake nĩ akuarĩ na nĩ arendwo ariganĩre egũcoka teithie naki we mwene nĩ wagĩrĩirwo gũtongoria itũra rĩ tondũ nĩwe wĩna enlightenment mutumia ũcio no gũtirĩ mũndũ ũngĩmuona nake we mwene ndena hinya tũrari ũhoro thĩna igũrũ wa thĩna na tũtingĩ blame harĩ mũndũ no leadership matters na macio tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ ũtongoria nĩ ũmataga na tweherenie mathĩna maingĩ marĩ kuo makĩrĩa tondũ waka taruta Mũrang'a gũthiĩ mwena gwĩtagwo Makũyũ na kuthutha Kakuzi andũ no maraheo irio Sabina Wanjiru na arĩa angĩ matũraga kũu na mĩhuko cia mbarathire cia mĩtu ya ngima magĩtwarana kũndũ kũrĩkũ tondũ nakuo nĩ gwatuĩkire neglected na ti ũtongoria gũtarĩ ithangano ĩrĩ Agĩkũyũ ĩni aingĩ mũno kũrĩa kũrigania na Ikamba ĩni aingĩ mũno ithanga kũu kĩrĩa Makũyũ thete kũrĩa Mitobiri kĩhiũ mwĩrĩ na kũu kĩhiũ mwĩrĩ na Kakuzi Mitobiri kũndũ gũkoretwo kwĩ neglected na kwĩna thĩna na tondu investment itiathire na kũu tondu werwo nĩ Mũrang'a ũroraga na gũkũ kĩrĩma-inĩ ũkariganĩrwo Mũrang'a ĩrĩa nene ĩna kũu Kĩanda ũguo to Nyandarua ĩna thĩna Mount Kenya ĩna thĩna na njĩtĩkania na wakiri ũroigire Moi plan yake na tũtikahitha kana twĩke plan yake yarĩ gũthĩnia Mũgĩkũyũ plan ya Ngeretha yarĩ gũthĩnia Mũgĩkũyũ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na agenda no Kenyatta ya gũthĩnia Mũgĩkũyũ aya angĩ othe mokĩte ũrĩa ũngĩ ũtanakona agenda ĩyo nĩ mũndũ gwĩtwo Kibaki ya gũthĩnia Mũgĩkũyũ ũguo atongoria acio mokĩte agenda yao magĩkwĩra twe ndwĩ na ruo rũingĩ na Mũgĩkũyũ tani tondũ wathĩnia Mũgĩkũyũ nĩ ũkũhota kũmwatha nayo nĩyo ya philosophy ya British ũthĩnie Mũgĩkũyũ athĩne ũmũtunye mũgũnda age means of production nigetha ũhote gwĩka atĩa kũmwatha rĩu nake ũyũ wĩho niwe wagĩrĩirwo rĩu tondũ mbũri nĩ thia nĩ moinire kũgũrũ rĩu ũyũ magĩrĩirwo kũmĩnina rĩu nĩ kahinda-inĩ gaka nĩ gakũnina harĩa mbara ĩno ũrona Karau marakara macio ũrona Karau nĩ Mũgĩkũyũ ũhĩgĩte akamenya we ũrenda gũtũnina na mbere yo tũninĩte na ithuĩ nĩtũkuonana nawe tũtirĩ handũ angĩ marakara marona tondũ wathũkia thibitarĩ iria yathũkio nĩ cia gũkũ gwitũ macukuru na andũ ciothe njohi nĩ warehire gũkũ kahũa nĩ waninire gwitũ Mũrang'a twatũire na kahũa tũkĩhakagĩra nyũmba cia mahiga tũkagũraga matangi matatũ ikaiyũra kũu irũma andũ magathiĩ nĩgetha ũkanyua cai Buroti tondũ ndikĩrĩ na goro na matatũ cirĩ kuo economy yarĩ vibrant ũguo wakirie kugĩte korwo niĩ ndaciarirwo ũmũthĩ ingĩrĩ cũkũra maragwa I can tell you it's guarantee tondu niĩ nĩ thomeire kĩrathi nja nĩ twetagio ciringi 5 waremwo nĩ kũruta rĩ ũgatuĩka thirikari nĩ ĩkũhete gĩthomo ũguo mũndũ ũngĩgũtunya no tondũ nacio cia mwako ndũrutĩte cia mwako ũthomere ndirica-inĩ ndiũ ũhoro ũcio woimaga kũ rĩu niĩ nĩ thomeire ndirica-inĩ kiumia kĩgima toko wathomaga nĩ kũrema ti kũrema nĩ maitũ guo kana thoguo kũremwo nĩ kũrĩha bithi cia mwako na ithuĩ twaingatagwo wanege na njengari na ithuĩ twaingatagwo nja ũkĩrũthomere ndirica-inĩ ndathomera ndirica-inĩ rĩ headmaster nĩwe wokire akĩnjoya citagwo hospitable na mwathani amũige wega harĩa komagia rĩega agĩũka akĩruta mũhuko akĩrĩha rĩu hĩndĩ ĩyo gĩthomo kĩarĩ kuo thibitarĩ ciarĩ kuo maũndũ mothe marĩ kuo no ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Karosori nĩ ũtunya rũa nĩ mũndũ gwĩtwo governor nake nĩ arĩkia gũkorwo agĩkinya mwena ũcio agĩikie kura nake gĩcuke mĩtĩ
kuringana na mundu uria aukienda korwo MP wake etagwo Governor Kiari Badilisha. Governor Kiari Badilisha ni agikinya. Ni ara raini. Ari teraini o tari angi. Akienda ni jui mundu gwitwo Peter Mwangi ni ukorwo makiaraniria nake kaida tari kunene o tugithiaga na mbere na ne twathikiriria muno muthuri uyu no kwina andu marauga atiriri gukuria kiuria na ihatha kiuria na ihatha kuga atiriri mundu uria meguthura Karau muthi Njenga ndaukorwo ari wao ndaukorwo ari bara ya Mugikuyu toguo professor arauga makirwa na thirikari ira atokorwo ni Dr. William Samoei Ruto ati ni battle ya titans ya ati makugasha ni kuonania supremacy battle gatagatĩ-inĩ ka muthuri ti Rigathĩ wa Gachagua na president uria mwirire ati he andu aya ri ndukimeheria ngoro-inĩ yakwa riu kiu nikio kiuria no tugacoka twakuria atiriri muthuri nukaire muno ni thina Njenga Kenyatta athana miaka 15 muri ho Nyandarua Kibaki mena Kagwanja moka miaka 10 yo ni miaka 20 tatoka tukira Uhuru wa Kenyatta miaka ingi 10 yo miaka 35 na mathina maya andu no marakaya mundu acio ni Agikuyu eheria ria miaka 24 ya muthuriti Moi wa muthuriti neongerere no etatu igana ona turuga ino thirikari tanoka miaka 35 ya Mugikuyu gukorwo egite-ini thingira Wairigi mwaramo ni maendeleo miaka yothe njuge ati tikuga ati hatigite ugaruruku kaidini kauto ndakiana example ya thirikari ya Moi wa Kibaki tondu thirikari ya Moi wa Kibaki ndigire ngigweta for the first time ni tuonire rami in fact kuri ciana nyingi muno ciumite mwena wa Nyando itoĩ rami niki no ni makire ate makimionire na otoguo professor kugite ri andu ari ingi maruire wiathi akire mahiro migunda mwena-ini wa Nyandarua tondu ona waruiho ito teri jeno China na kiumite Nyiriri ni jiona hake ona in fact akire agiseto ku Olkalau akire agiseto ku na ni andu ingi makiumite miena ino ingi yothe koguo tikuga ati hatikigite no garuku tondu ona riria ndari kuri ndekire project ya mai nginya kure ru haria nyumite project nini ndareire project ya mai kuhuthira resources ciakwa na arata na kitu gikira ki matangi ma mai na tuikira borehole na kina gwiteithia ithu wenyewe koguo ni hakigite kogaruruku kanini no ru uria problem iro imira ni ati thirikari ino riu iho ri irokire kurehera andu thina riu makiria ya thukie makiria Uhuru onake no akigeririo hake no makiria ni Moi wa Kibaki no njuge atiriri ona tugitaraga uhoro wa Nyandarua ni njugire ndoiga ati meciria ma andu a Nyandarua atiri difference na meciria ma andu a Mount Kenya tondu andu a Nyandarua na andu a Mount Kenya ni kindu kimwe tutikagire niki kweherania tuge ati andu a Nyandarua mari na marakara maingi ukira andu aria angi aki a Mount Kenya vana it is the same region kwa tukiari context ya Nyandarua tuminyitithanie na Mount Kenya ri othe na ningi tutigatigire Mount Kenya marakara maya ma against mundu uyu ri mevrori hakui othe ni kundu kunini muno ungiuga ati mundu uyu ati arendu na kuria kuingira akorwo akiendu ni andu atongoria nini mako nio marethera maria nini eto nio marakiria mbeca na nio ndaiguire president akiuga muthenya ungi arakutwa akiuga ati sisi ndio mafundi wa siasa ukaigua ena mwiteo mwingi muno na arrogance ya kuga ati ithu ni mafundi make koguo we hakiri ni ciake ri ni kuhura siasa tikurora maundu maria mekite atia maria marateithia andu koguo marakara ma andu ri ni Kenya yothe to Mount Kenya marakara ni Kenya yothe in fact uria twagio ni uko tukiuria ni atiriri ni strategy iri ikuhuthirwo nigetha andu othe manyitane meherie mundu uyu no tikuga ati kuri kundu ati Ruto arendu uguo ati muno no riu uria gwikite ni ati Mount Kenya ri ugu professor kuga ni ati ni mathamite kuma tene ni ungijuria ri bare no iri Olkalau ri tikuga ati ni ya Gachagua na Ruto ni andu
nĩ andũ bara yao na thirikari magakorwo matirenda kĩ. Koguo equation-inĩ ĩyo nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ matuĩte itua rĩao. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũngĩgĩa na mũtongoria o wothe kuma Mount Kenya tũgithiĩ ere andũ atĩ we nĩ athiĩ anyitana na Ruto, ũcio andũ mangiumana nake ona angĩkorwo arĩ mwega atĩa. Gũtirĩ ona ũngĩkorwo ũhana atĩ ona ũngĩkorwo atĩ we nĩwe warorwo atĩ we nĩwe mũndũ ũrĩa ũrendetwo mũno, thĩna waku ũngĩkorwo umire kĩ hau. Koguo andũ nĩ marĩkanĩte na thirikari ĩno, na rĩu ũrĩa kũrathiĩ na mbere Karaũ rĩ, nĩ ũrĩa hakiri cia andũ ihana hakuhĩ Kenya yothe. Ndigwĩciria kũrĩ kũndũ atĩ ũngiuga atĩ andũ marĩ na thirikari ĩno. Tondũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ mũtongoria ũnyitĩire thirikari na wĩna confidence atĩ nĩ ũreka ũrĩa kwagĩrĩire, ũngĩthiĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ atĩ harĩ by election ya constituency ĩmwe, ũngĩthiĩ atĩ tuĩke atĩ thirikari yothe nĩ yathama kuma Nairobi yathiĩ nĩgetha kũrũĩra constituency ĩmwe thĩinĩ wa by election. In fact, niĩ ingĩkorwo ndĩ president na ngorwo atĩ nginya by election ya constituency ĩmwe nĩ ĩrathumbũra, niĩ ona ngucia no kũresign ingĩresign, tondũ we nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ matirĩ na kĩene nawe. Ndũngĩtuĩka president wĩ president na wĩna kĩama kĩrĩa kĩnyitĩire thirikari na resources iria wĩ nacio, atĩ by election no ũrutire thirikari yothe kuma Nairobi ĩthiĩ harĩa by election, nĩ kuonania atĩ we no imanirwo na andũ matirĩ nawe. Tondũ mũtongoria mwega ũrĩa ekaga nĩ atĩ wanengerwo kĩrĩa thirikari na tondũ wĩna hinya wothe, tondũ president nĩ ũrũgamĩrĩire resources cia bũrũri wothe, wagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩ wambie kũrora atĩ gĩthurano kĩrĩa gĩa thutha wa mĩaka 5 ndikwenda gũgeka campaign ĩyo nene, ngorwo nĩ ndutĩte wĩra na nganyitana na andũ na ngarũmĩrĩra ũrĩa marenda, ti ũrĩa niĩ ndĩrenda, nĩgetha ngorwo andũ a ndĩna kĩ ndĩnao hingo ciothe. No rĩu president ũyũ ũrĩa ekire nĩ atĩ wa mbere athire gwĩcarĩria we mwenyewe, agĩcoka akĩgĩa na mwĩtĩo mũru mũno wa gũtua atĩ Kenya nĩ mũgũnda wake. Tondũ ũngĩmũria president ũyũ Ruto ũrĩa akorwo akĩbehave, wahota gwĩciria mũgũnda wake na biacara yake nĩyo Kenya. Gũtirĩ kũngĩtuĩka atĩ handũ hothe harathiĩ gwĩka nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ ũragunĩka naho, nĩ wanyita SHA mbeca nĩ irora igatuĩka ona nĩ ũracia, nĩ wathiĩ mĩako ĩno yothe ĩrĩ kwa affordable house ũgatuĩka atĩ material indo ciothe irima kũrĩa ũragunĩka, ũrathiĩ ũkiuga atĩ nĩ ũragaya indo ũratua. Tondũ si arrogance ya gũtua atĩ bũrũri-inĩ waku rĩ, ũkariganĩrwo atĩ we ũrĩ ndungata ya andũ. Andũ nĩ mendaga kwĩnyihĩrio. Ndakora bwana Ndito, ona ũngĩkĩra andũ ona ũngĩkorwo nĩ ũmekĩre maũndũ marĩkũ karenda kũmekĩra maũndũ marĩkũ, ũngĩthiĩ na mwĩtĩo na kwaga kũmenyihĩria na gũthikĩrĩria ũrĩa marenda, andũ nĩ mekumana na andũ mendaga gũthaithwo. Andũ no mwako ũmathaithe, ndũngĩthiĩ hau na kĩrĩa, ndũngĩthiĩ ũgĩtuo atĩ we nĩwe mbere na nĩwe mũico. 2024 finance bill ĩyo andũ Kenya othe makiuga matiramĩenda nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna, makĩhũthĩra hinya, magĩthiĩ makĩmĩhĩtũkia, kũgĩa na maandamano, makĩambia nginya kũraga nginya ciana, makĩmekaga abduction, ũgĩkaga ũrĩa mareka akiuga nĩ gwĩcenjia, erirwo nginya nĩ andũ mathabarĩ maya maingĩ ũreka tigana namo, twenda mbeca iria nĩ tu save mbeca, rora maũndũ marĩa matũkoniĩ. Akiuga nĩ agĩtĩkĩra ona akĩbunja nginya cabinet. Acoka mathiĩ meka handshake ĩno ekire na Raila rĩ, mũndũ ũyũ ningĩ acoka harĩa andũ mekĩte atĩa moigĩte matirenda. Arrogance ĩyo athiĩ na mbere nayo, ambirie mathabarĩ, mbeca makĩanangaga, magĩthigana maika maũndũ marĩa andũ matareka atĩ. Ũngĩcoka we expect atĩ andũ no makome menake, ũtingĩhotekeka. Gũtirĩ andũ na andũ nĩguo makĩgire na mathĩna. Koguo mathĩna ma mũndũ ũyũ rĩ, president ũyũ ũrũgamĩrĩire rĩ, andũ marenda mamuonie na example atĩ ithuĩ nĩ tũreganĩte na kĩ nawe, nĩ ũndũ wa gũtũhinyĩrĩria. Tondũ nĩ kũhinyĩrĩria arahinyĩrĩria andũ, kambuni nĩ kũgwa iragwa, ciana itirĩ na mawĩra. Federation of Kenya Employers roigire statistics yao atĩ 67% ya andũ aya nyini matirĩ na mawĩra. Koguo mũndũ arenda andũ mathĩne, matuĩke ahoi, atĩ nĩgetha rĩu nake akaiya mbeca nĩgetha 2027 agakorwo nĩ kwĩ wĩra wa gwĩka atĩa gwaka andũ. Nĩ ũrona mbica ĩrĩa ũrona gũkũ atongoria aya makuhĩrĩirie thirikari ya Ruto, makuĩte mabeca, makuĩte ũguo, na nĩguo andũ marĩ na mathĩna. Magoti marĩa ithuĩ tũrarĩha na hinya tũgatuĩka atĩ nĩ maracoka gwĩka atĩa, nĩ mbeca irakuo. Na we haku bwana Ndito aigũra nĩ njũĩ atĩ onawe wĩna thĩna, ona ũgĩthekaga nĩ njũĩ onawe tondũ ndĩ ũkĩrĩ o Mũkenya. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndana thĩna, twĩna mathĩna, ona ithuĩ twĩna mathĩna maingĩ mũno. No wakwa rĩ, wakwa thĩna ti ta waku, tondũ we wĩna indo. My brother,
wona ri mutwikirite thuti yuri tugikenaga na kiria ri ni to ndrakenda guthii ukianagira tu ina kiri tu na mathina kuko tu uhoro mari tu na mathina maingi muno tari wari mundu rekwe ngerekano he murata wakwa ndikumugweta wa kuma na huku Rift Valley na ari mundu munene muno thirikari-ini mundu munene thirikari-ini o ingigweta ni ukumumenya no tiwe kugweta marita make ni neighbor wakwa ahanjiraga atiriri miaka irari hau kabere-ini ri ringi ako ni muhothi eragwo ringi hena muhothi wa ringi thibitari kana muhothi ringi wa cukuru kana maundu maya mangi ringi he mundu rahikania enda muhothi aranjire thuko ici ri muhothi ria andu aria mako makimuhoya mbeca nginya na kuma na kuu kwao ri mako makimwira ni he tubeca twa kuria irio tukinyite handu ati priority nene muno hari andu maraga nginya irio na tigiti irio tu cia kuria irio cianda ti kindu kingi ndakura bwana nditu utakorwo uri mundu unyitanite na kimaramari giki gitwo ruto ri mundu wothe ithuothe nginya turi ha guti mundu tari na thina mundu no korirwa kihena ithuothe twina mathina muno tira turekira ni ati turekira thuti nigetha humbire thina ugakiuga ati wina hope ati maundu ni marigika ati but mathina twina mu na iko nginya ithu twina mathina ri mundu wa kawaida ureciria hana ati koguo ri thikiri na kuga ati mbere ya uthi hari professor hari ndu mugwitikana naguo ati quality ya tongoria itu ningi monene wa Mount Kenya twacoka ni thiite githiaga thi muno tondu ndirikana twitwana tugicirio tugaigua horo wa Kibaki Mativa kwari na atongoria bata maina wa njigi maina wa njigi kwari na atongoria bata andu mahota kuvanga maundu no quality itu ni athire gikaga atia koguo hau nao no moka tucenjie no moka tuge na atongoria mena kioneki andu marahota kuvanga maundu mega tiguthi kwivangira makorwo ati marahota kuvangira andu nigetha matigatinyitage andu itu ningi mathe makamaike irima aya ni tutaweciria nie na muthuri uyu turi parliament ageria gwiciria Livi turi parliament batho no uraroga ma senate kuma ria tweregaine die meciria makona matheru muno yo itigire itararugama kimwe ni kia MCA kila kingine kia women rep how you majira yako ni open hali ni open how majira tu yako dashirie giti atiriri professor kumo kuria kinganga kera kimuri twakinya handu ta haha ri nituikagia mbugu niguo mbugu yaku gatiriri o uria kurithie hwai no muthe gutana ucio gutana kinya kindu tha inya tha itha tuko tukimenya uria ni metho ni uyu wa DCP muthuri witwo nake niwe ni hindi agikia kura yake agikorwo nake ni agithura mwenye agithura ningine twa mohoro na ukorohia kiatha mweke ni mekwaraniria tukuragia kuga atiriri gwikia mbugu wikia mbugu kuga atiriri o uria guguthio mothe tondu njira ni igiri either DCP kana UDA kana hihi no ndio mwana kiama kyanyu PLP ona mwana candidate o mutina candidate tutiekire tondu turutanagia wira na Gachagua okay tutingiko tukirwa nake ona ni ndiramenya hari ciama ingi ciikirite no icio ni ciaca ingi turiaria cia nyumba ni bara ya nyumba kuya muhirega na nyumba riu o uria guguthie ri ni ta njeganta twa drain kaundu kanini ati ni Mugikuyu versus this government hau neho DCP kana ciama ici ingi iraregana ingihota ri ni kuga atia AUD ingihota muthenya wa mothe ndenda wikie mbugu yo twambe tugia atiriri Nyandarua ni kanyamu kanini karia getagwo sample ni andu aria mekaga research gakuga bururi uria uikaire na wakiri ni igoguo Mount Kenya uria ikaire na makiria muno Nyandarua yothe tondu ni constituency uria hana oguo hindi ro athi guthimirwo maguta kura petrol station hari kanyamu getagwo dipstick riu dipstick ni Kalou tondu bere north ndingiratwikire dipstick tondu bere kurana thina muingi muno mwena ucio na kurari hindi ya ngaragu ugu thirikari ni atekire advantage ya maundu macio na ija muno
na andu ni anini uguo ni kota kuwa east far east very far na kundu kuu kwitagwo mbere ni mbere you know ni mbere muno ni tondu kuma hau wakira kuthi gwa Kalonzo Sekuru wakira hau athi wakira mwingi na korea na wathi no eastern ni desert kundu kuingi riu guku na kuku kienda gukuhiririe Butaun ri kundu kukoragwo na megutha kona ni kwegega uguo thirikari atikira advantage yo horocio na kurehe mbeca nyingi muno kugwetete by election ici irariho 105 million plus more than na githurano kiu kia mbere maundu maria mekirwo ni tugitaririe magatheti-ini so Nyandarua kana Kalou ni neutral na ino niyo dipstick ya Mount Kenya reke ngwire tungihotwo Kalou we give up on 2027 ni twathira rogamo hanini ni gutwira niki ndero ni tuko tukiaraniria na atongoria acio twakorwo tukiona hau no akaidia twambe tugie na kimenyithia kia wonjoria kia Narua tucokererie kindu tukwendwo gukirira na kunguria na kumomora ni kigongona giki kiaro Jumamothi na tariki 18 wa mugwanja mwaka uyu undu wa hinya ugakorwo TV-ini yaku family nyingi ni hure muno family nyingi iratura uguo ni tondu andu ni maumagarire magithie gwetha andu araguri nyitanira na Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thaa 2 nginya thaa 3 etekia kana uke wone twina project njeru chwa guku githioko mugondo no wa 50 by 100 na turakwenderia bei ya 1,100 ria 50 cash ona jega Proti ci turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000 bwana ndoga wira witu muneto igwe ni gugwethera migurire ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda harimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha Madam Jane kureho kuona mugunda ni o muthenya na ni free ewe ke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda tugakunegereria title deed eni Thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ kwigira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*273# weharirie kwirorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart turakunyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi ukujite mũrĩmi wake nyitanĩra na Nyambura wa Kabũĩ akĩiga hũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka vitamin A ikorwo iguru muno thĩinĩ wa maembe vitamin A Rosemary niwe wamenya hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tabarĩra-inĩ ya Rurumuka tugikurehera mitha kiugo wĩtĩkio nĩ kũgĩa nama ona ũtarĩ ũrona na nyĩmbo cia kũgoca watheru nyitanagĩra na ithuĩ o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia muthenya Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko urathimwo nĩ muthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ
ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ cikĩhanda thaa 4 na ndagĩka 39 nĩguo kũragĩthiĩ na mbere kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kalou. Nĩ njũĩ Regina nĩ agũkorwo agĩtuonia mbica icio. Nĩ ndĩrona andĩkĩtwo a mohoro magĩcet mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo makorwo magĩtũrehera ũhoro ũrĩa gũkĩhana, makorwo makĩaranĩria na atongoria maigue ũrĩa kũndũ kũu kũhana. No tũrathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho muno andũ a Kalou nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ, na tũrahoya gũgũkorwo kũhana ũguo mũthenya mũgima nginya mũthenya wa rũciũ, nginya o ũrĩa ũgũtangathwo nĩwe wakorwo agĩgĩthurwo eta mũtongoria mũmbunge wa Kalou. Tuige thayũ tondũ Kalou nĩ yanyu, mũmbunge ũrĩa ũgũthurwo nĩ wanyu, ona ũrĩa ũtegũthurwo no mwana wa Kalou. Koguo rekei tuige thayũ. Jabaira he handũ prof akorwo ndagũtinia pole nĩ gũikia mbũgũ nĩ kuga atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu twambe kĩambe ngũhe ngeithi ciaku kuma kairĩtu gakũrĩa gwitũ Kanyenye-inĩ kwa MC wa area ĩyo tagwo Grace City. No njĩra ngũgeithie ngeithi ciaku ũkinyĩrie haha o tũrĩ nawe haha yanjĩra o haha rĩu geithie athuri acio no mere ndĩrarũgama women rep kũrĩa Mũrang'a kĩhotorete mũno na rĩu tondũ nĩtũkuoyera gaciraga rĩ gatuĩka mũtongoria no nĩ kakĩmũgeithia ngeithi ciaku harĩa ũkĩrĩ no ngeithi ciaku nĩrakinyĩra kagirĩkĩte mũno Grace City twĩ nake ndĩmwĩtĩte aigĩirwo goons nĩ mũno kanyamarĩtio mũno no nĩ kũhota development kĩrĩa yako rĩ strategy ciako na ũrĩa karatwarana na andũ akwa rĩ Kanyenye-inĩ mũno rĩ nĩkĩo kena ũrũme atĩ ũguo gekĩire Kanyenye-inĩ no gĩkĩre kĩ Mũrang'a gũkĩrĩ angĩ no tũrĩkĩaria ciao magĩndũ ma ngeithi sawa atĩrĩrĩ reke ndige gũthiĩ na njĩra ndaihu ndũkandaihĩrie ũhoro ndigakũraihĩrie ũhoro ke ngwĩre atĩrĩrĩ Kalou nĩ mbara ya matumbĩ na ihiga ĩno ũkoĩ macaka thirikari ndigwĩciria nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũgamia mũndũ kũu ko nĩ endaga rĩtwa rĩayo rĩthere tondũ ĩkũringwo tondũ ũiyaga mũciĩ ũtarĩ na njĩra ya kũrangĩrwo rĩu toguo mbere north no wĩke maũndũ tondũ nĩ mũrangĩri. Kalou ĩ gatagatĩ ga Gĩkũyũ na Ikuru mwena ũyũ, Mũrang'a Nyandarũa Mũrang'a Kiambu ũguo Nyĩrĩ ci hau na Laikipia ĩna kũrĩa rĩu ndũngĩhota gwĩka manage marĩa mekagwo na kũrĩa mararehete goons mbere ya gĩthurano nĩgetha mathararie gĩthurano mekire andũ guoya marehe coercion andũ makarega kumĩra tondũ gũcinda gwa thirikari rĩ ĩno nĩyo point ya kerĩ gũcinda gwa thirikari rĩ ti kuoya gĩtĩ nĩ kuoya 20% ya kura icio nĩgetha monanie mena support kĩ Mount Kenya tondũ thirikari ĩratara mathabu-inĩ mayo ĩkoiga ĩkĩendwo 20% Mount Kenya ũguo ngĩoya 20% Nyandarũa nĩ ĩkĩra meciria atĩ nĩ ĩgacinda 20% nocio marenda rĩu tũtingĩaria kana nĩ ĩgũcinda kana ndĩgũcinda tondũ ndĩgũcinda wauga ndĩgũcinda ĩngĩcindwo no rĩu gũcinda kwayo rĩ na nĩho rĩu tũrakĩarĩria arĩa maraikia kura gũcinda gwa thirikari nĩ kũmahe matumaini atĩ nĩ ĩkona 20% ya vote Mount Kenya region na Kalou ndauga nĩ dipstick ũguo nĩho marageria rĩu marageria gwĩka mathabu atĩrĩrĩ tũngĩhũthĩra mirioni 200 rĩ Kalou rĩ he mũthuri ũcio oraria harĩa Kalou reke tũnyitanĩre centers. The turnout is very wonderful. The people have come out in numbers and the officers that are there are doing quite a commendable job. Just a few hitches here and there that are common, like in the morning some of our agents were asked to provide copies of the ID, which is not a requirement by law. But we had the RO solving the problem adequately. So from where I sit, the process is going on very nicely. The security is very tight. The people are coming out in numbers, and I'm urging them to continue coming out. There's still time,
until 5. Those that are still traveling, we wish them well, safe journeys to arrive here on time so that every vote counts. That is what we want. Every vote must count. We must exercise that right that is there in our constitution, what we call universal suffrage. Let everyone have the right to vote. Thank you. Are you confident of winning? Well, I have done my campaign very well. I've put my trust in God. The numbers are very good from the exit polls, both from our side and even the side that we are competing with. The margins are very wide, and you'll see in a few hours. So, to answer your question, in the affirmative, it's an obvious yes. Maybe you can tell us about an incident that happened last night where some people were attacked and some were rushed to Bahati and Nakuru Hospital. What would you say about that? First, thank you. Could you move there? Okay, no problem. No problem. Is this a better place? Yes. Thank you very much. I think it has been said as a president that we must introduce myself. So for the record, my name is John Methu, the Secretary General of the DCP Party. And we are here to accompany our candidate, the Honorable Sami Douglas Kamau Waweru. And the process so far is satisfying. We are very satisfied by the plans and the way the IBC is running this election so far. We can't say that we have seen any major issue, especially from the referee, who is the IBC. And I think also in my history as a politician around, this would be one of the highest turnouts that I've seen around that everywhere in the constituency. The people are out, and they are out in large numbers. The only issue that I want to say is to urge our people, please come out and vote early. The process is very seamless. You've seen that all the people who are getting in there, they are spending very few minutes and they are out. The process is quite fast. And so therefore, you have no reason of saying that I'll wait at home until the queues are whatever. You come out and vote because you spend very little time here at the polling station. So I want to urge all our people, if you can come out and vote before 11, 12, it will be good so that at least we are certain that even if it rains, because it's a sunny day, even if it rains, even if whatever happens, we have all voted. We have all exercised our democratic right. Let me say this. Finally, the people are very calm. You can see that everywhere the people are very calm. There are incidences here and there, of course, obvious bribery from the people that we are competing with, which is, I mean, it's neither here nor there. The point is, the people are very calm. We want to ask the chairman of our county security team, Kwana Jaldesa, the onus is on you. The people are calm. Everybody is calm. The electoral officials are calm. The police officers in uniform are calm. The only thing is that you give us an assurance that there will not be 100 policemen here. Every policeman will be identifiable. That is the exact thing that we expect from our county security team. That's the only thing that we expect, that they'll be able to secure all these places. We are hearing here and there, here and there, here and there. But generally, the place is very calm. We have not seen any major incidents around our polling station, here or anywhere else. We hope that it will be the same until evening, but we want to urge our people. The clarion call is to urge our people to come out and vote. Come out and vote, and come out in good time. Please do not wait until it is late. Do not wait until it is afternoon. Just come out and vote, because I'm sure since we came here, you can see the lines are moving really quite fast. You people have been here and you've seen that the lines are moving very fast. The Honorable Sami has voted very fast. The wife has voted very fast. So the governor was here, voted very fast. So we do not expect any issue or any hitch. Question? Okay. Yes, my name is Jane Kihara, Member of Parliament for Naivasha constituency. What I can say about this election is that it doesn't look like a by-election, where the presiding officer waits for the voter and stays for like 3-5 minutes before they come. So this is a very important election. I met our candidate at 5 o'clock at Gorika. I've visited a few. So the queues are very long, but they are moving very fast, like it has been said. Kwa hivyo mimi ningeuliza tu wananchi wajitokeze. And from now on,
We just want the prevailing peace to continue up to the end. We met in Gorika at 5 in darkness, and it was very chilly. We met again at Mumbi, and now we have met here, which means mtu akujituma amezunguka sana, pia sisi tumezunguka sana, and we are hoping to win. I was elected in a by-election, and people didn't come out. So why have people, or Kalau people, come out? So many of them. There are those who are still in Nairobi. They are boarding matatus. It is because this election is very, very important for this country. And we hope that it will end the way it has started. Thank you. Ni guokora kithie na mbere ucio auma mheshimiwa Jane Kihara na tucoka tuona mheshimiwa Medhu nake tumwite mheshimiwa Sami Douglas nake ni agikirie kura yake na marauga mokirire rucini tene muno na magathie na mbere na kuga githurano giki gitihana tari githurano kinini kihana tari githurano kinene kuringana uria andu meyumiritie eruboro-ini tu mundu ugwitwo Benjamin Wangari umirai tukera andu umirai matua manyu mucuke miti niguo tumenye njamba Karau nia reke nyambe twarie na mundu ugwitwo Gicimo Joseph nake abikite kambe ko wiki ngima kundu gugwitwo Karau Gicimo agikoro ni urajigwa haria hothe uri ni atia kurathie na mbere na muthenya wanjiriirie atia ni drakuona mwena ucio koni uratuigua thegio muno murari wa Inoro TV na no turagithie na mbere tukikumenyithagia uria maundu makihana guku mwena wa Olkalao muthenya wa umuthi tondu niguo muthenya munene muno makiria kuria aikari a Olkalao megugikorwo makiona mujumbe wao mweru na turathie na mbere na kwamba hema guku mwena wa Olkalao wegetha tutigirire ati maundu mothe ni makinyanira na tuguthie na mbere tugikumenyithagia uria maundu makihana na kuma thaa icio guo nginyagia mathaa-ini ma hwaini ona gwagikira nginya muthenya wa rucio no tugathie na mbere tugikumenyithagia uria maundu makihana thaa ici ndi thiini wa cukuru wa Olkalao Secondary na kuria gugukorwo gwitarirwo kura ciothe iria cikuma thiini wa Itua citiganite na ndire woika ndina muthuri ti muhea njira-ini uyu niwe returning officer thiini wa gicigo giki karibu sana muhea ndiwe kandi fati gukunyita ugeni kado fati kunyita ugeni kejuge thegio muno ni gukinya guku gwitwo Olkalao Secondary School na wimugwate ugeni karibu sana gikaro giki na niko tureta Tarring Center for the entire Olkalao constituency. Yes na ndona kwina thura ku nyingi muno makiria reke njuge kundu guku ni kuri utana muingi muno wa indo ciriagwo riu koguo ni bururi wi umithio muingi muno kuma indo cia kuria na nikio nya thura ku cigukite cigethe kindu gia kuria ona cio to ndona warugama handu nyaki-ini na wathira na ndona thutha thiini wa Tarring Center mirango ni mihinge tatwire ni maundu mariku megukorwo makihanika kundu guku muthenya wa umuthi na ni shughuli iriku cigukorwo cigithie na mbere kwa mahinda maya otoguo iga wega Tarring Center ni tuhingite actually tumite Tarring Hall muthenya wa ira tondu ni murakirwo guku turamihingurita nigetha tuhe ma presiding officers maitu na deputies ao materials nigetha mahote kumagara na ni mari magarire othe na gwikinya ira thae muthaigire andu othe ni marakinyite station ciao thaa ici tuhingite tondu ni turabanga riu muthenya wa ira irari thito no riu kuma mahinda maya riu ni Tarring Hall no nginya ibangwo uria ma presiding officers magiuka uria tukumamukira nigetha tuhote gugithoma form 35 iria maroka nayo ni the result form na material ingi iria turakimaheire kurigana na mutaratara uria twamahete tukimathomithia no nginya maturehere materials icio na mutaratara o ucio koguo mahinda ma tuhingite nigetha tuhote kubanga tukona desk itagwo receiving desk iria igukorwo nio gituo kia mbere makinya
na ikoragwo niho tubangaga tumenye no wakinya tutigatia tweterire andu na kumenya magikinyite koguo iyo niyo the first point of reporting tucoke hau tukubanga metha ya returning officer na deputy wake na turani twa ICT aria megũkorwo magi key in result aciroka ori no tukumubangira metha yanyu ya media ya observers na muno makiri ya chief agents na chief agent kawaida aikaraga hakuhi na returning officer nigetha ngireherwo result na chief agent ai confirm na muhea tatwire tha ici uguo ni njui ithurano ni ciambitie maundu mahana atia riboti iria ciragukinyira cihana atia kwa ndagika ino mahinda turi na ndina communication center yakwa na niyo iranyita riboti imwe kwa imwe kuma kuria polling stations na riria rucini na cigana ndina igana ria 44 okay na ria gukire rucini ni tuma na center itu nyuma hingure ya communication na ni mamukirire riboti ati ituo ciothe ni ikuhinguritwo na muike wa mbere wa kura wa thinacara thini wa ituo ciothe ni ahotire kuhura kura na mutaratara witu ni ati presiding officer a make sure ati ni ara observe muno uria karani wa tumita clerk 1 uria ara receive andu na wikinya ta thinacara na nuthu ituo ciothe ni ikwotete ku validate kana kuthurithia andu 10 a mbere koguo mahinda tha ici turi ituo ciothe cia Kalou ni rathi na mbere na guthurithania ni njui no ukorwo tari na ndeto ciothe uria andu meyumiritie hihi ni wamukirite ndeto uria andu mareyumiria kwa ndagika ino riboti ndi nayo na ni ndatumirwo mbica na ngaciona haha andu meyumiritie kwa wingi muno na ni turona hena uhuthu tugia na makiria ma 60% voter turnout wikinya mathaa ma kuhinga ituo ciothe hwaini na tha ici uguo kwina moritu o mothe muonete mwita IEBC nigatuge moritu maria maima kuo ni maritu ma kawaida hihi gugoka mundu muno twina aikia akura aitu aya akuru wakora ni mena irore ciao ni undu wa miaka machine ndihota kumoya wana hinya tura kwahoteka tugakora presiding officer ni arageria ku make sure ati ni ahota kunyita irore icio no kungikorwo ati irore ciake ni thirite mu ndahota kuonekana ni tukona option 2 iria tumitaga agathie through gwikirwo namba yake ya kibande na namba yake ya kibande yekirwo hau ndito ciake cikapopa na kwina complain o ciothe kuma kuri agents reke njuge agents aria maima na tu issues hapa na pale muno ni no utugwete muno ni aria mekwagite documents iria twametitie to twamerite moke na appointment letter twacoka tugakorwo ni twametitie oath of secrecy na tukametia kibandi kiao gia taifa ki national riu ni he umwe ugukite kuga kibandi daima nakio no twaki insist kibandi no nginya gikirehwo riu agent ucio ni akithirire o hanini ukingira thini wa kituo no maundu macio mothe tondu all the chief agents mari kenda mena namba yakwa direct line koguo magia na gathina makahurira na ni link na PO ucio withina wa kituo na o imwe kwa imwe tugagi suluhisha uhoro ucio uhoro wigie ugitiri ni turonire maabitha aingi muno makiria a ugitiri hwayo muthenya wa ira ugitiri wa aikia akura na aria na agent uhana atia iketuge ni turacokiria ngatho kitego kia ugitiri the Kenya Police tondu ni matuhete ugitiri wa kuigana na ituo iria tukoragwo nacio nene thiini wa ward citu ciothe ni tu ci identified kwa muhiano thiini wa ward ya Kaimbaga ni tukona station yetagwo Huruma primary polling station ikoragwo ina aikia akura makiria ma 3,000 thiini wa Kalou ward ni tukoragwo na ingi yetagwo AC Kalou ikoragwo ina aikia akura makiria ma 4,000 twathi mwena wa Rurie ni tukoragwo na ingi yetagwo Rurie Polytechnic ni kuona wiki wa aikia akura riu thiini wa itu icio ciothe cina wiki wa kura twina platoon irathie kuma o kituo ku make sure ati andu aria mena thiini wa mihari mabangite wikia kura gutire mundu ona uriku uguka ku interfere kana kurehe vurugu ko ugitiri wi
kwa hali ya juu. Na matanya maku muhea muthenya wa umuthi ungigathira matanya maku ni mariku na ni undu uriku ungikinyaniria ati weigue wina thayu kungigatuka? Ni thayu wakwa urambirie muthenya o wa ira riria ndihotire kuona ati aria othe ndatrainite mari ma presiding officers ni maima ha Tarring Hall na ni makinya Itua. Thayu ucio ungi ngukori naguo macoka na madehere resort tondu resort maradehera thiini wa form 35A na form iyo niyo igutuma hote gutarania kura ciothe cia Itua ciothe. Ni guo kurathie na mbere kuria Kalou ni Gicimu Joseph akiaria nomwe wa aria makorwo ma returning officer mwena ucio na ni megwikorwo ma tugucoka ho mwena ucio ringi kaida tari kunene ngwiciria no ria indo ici ciuthondeketwo na moko mandu no ukihangia hang ndero ni kurikiria tura egutari he kaundu ugutirihaga kuhota ka kuhotana unauga ni bara ya matumbi na ihiga no riu ndonya kirathi wegega katwambe tugie atiriri twetikania ati bara ino muhotani na muhotwo ni Mugikuyu na Ruto wa thirikari kana thirikari katuga Ruto specifically tondu gwiciria thina wi hau tondu andu ni matuira na Itua 2022 tuguthura mundu uyu turege witu tondu ni agatuteithia agacoka gatuika rateithia. Sorry ndaigwa Regina kija gwiciria mitambo ni athondekwo ke tucoke ku marikie tucoke tugithi na mbere mwana uyu na ku macio matiukome ma IBC tatwerethere muthenya umuthi tugukorwo tugitanya maundu mariku tondu ndirona taturirikania nayo tuku reke njuge mutaratara witu ni acio 144 presiding officer aria ndiratumire muthenya wa ira moka guku mekora raini thutha wa meko magerire desk twitaga clearing desk nigetha to make sure ati mbaba ni makinya na to confirm ati ndio turamahete ni moka nacio macokiru maheo namba ya guthii haria metha-ini ya returning officer koguo guthoma resort o imwe kwa imwe nginye ya 144 riu nda mukira ciothe nikugweta kumenya uria wahota na wa namba igire nginya wa muthia macio ni mathaa ni twina mwihoko ati twata uko turikitie mbere ya thaa thita na tugikira hihi nonga hihi itharu ria thaa mugwanja no tutingikiria rucio gugikia rucio rucine or Kalou mekomena mujumbe mweru na hihi muhia ndarora wega ndona nginya ugitiri guku ni mugitire muno makiria hihi kuri ateti ndumiriri yaku ingikorwo iriku ni njui nduri muteti wewe afitha wa IBC kuri ateti aria ringi mangikorwo magithoga kana magathie tumicemanio ni turonete kwina tumicemanio hana haria no tutikirite mukonde reke njuge uhoro wa tumicemanio ucio ndukinyite thini wa ofici ya IBC ya Kalou no ngwihoya wana siasa othe ni turarikirie kuhura siasa ya twahingire campaign muthenya wa mweri 13 Jumatatu yo irika kuhituka riu mahira tuli ni tuturithanie na tukiugaga mundu amukire matokeo ria moima na mundu aikonda anakigana na matokeo ni kuri na mechanisms ya ciko cikire in place nigetha mundu agethe redress na njira ingi. Thank you muno muhia na ngukihoka ni tuguthie na mbere tukinyitanagira ni njui mathaa mangi ni gukorwo wi busy no guthie na mbere na gutuhe uria maundu makihana thiini wa icigo ciothe. Thank you muno mwikaribu sana tugithie na mbere na githurano giki. Thank you muno mureri wa Inoro TV ne wakigwa tukiuma na muhia uyu niwe returning officer thiini wa thukuru wa Kalou secondary na hane ho tugukorwo twambite hema mahinda maria maingi nigetha gutigirira ati ni turamenyithia mureri wa Inoro TV uria maundu megukorwo mahana muthenya wa umuthi tuguthie na mbere na kwamba hema tugukorwo tukimurika maundu mangi na ningi tugitigirira ati maundu mothe ni makinyanira kwa ndagika ino ke gucokie mwaro kuriwe Jenga Mike Jenga kuma mwena uria wa studio A na no tugithie na mbere na ndeto ino yothe Mike.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Gĩchimũ Joseph na wĩra mwega mũno mũraruta na timu yo yothe. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ inyuĩ tũkorwo tũkĩigua tũkorwo na timu ĩno mũthenya wothe ona mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo nyingĩ tũrĩ o matũra macio o ũkĩmenya ũrĩa gwakĩrara na ũrĩa andũ makĩhana. Koguo na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ no tũgakorwo tũgĩũka kũrora kĩrĩa twĩtaga post election analysis. No tũgakorwo tũrĩ o haha gũkĩrora maumĩrĩra ma gĩthurano mahana atĩa. Jabaira nĩ ndona timu ya uge nĩ yarĩkia kũingĩra moka koguo tũkorwo tũgĩtiriha nĩ gũtiriha tũratiriha ka mũico mũthuri mbũgũrĩ koguo ũrauga outcome ya Karau outcome ya Karau mwena wĩgiĩ Mũgĩkũyũ nĩ atĩ nĩ tũkũhotana na ngona tũkona 80% plus agwatirĩ na nganja. Wa kerĩ outcome ya thirikari ti kũhotana nĩ kuoya 20%. Ũguo andũ magerie mũno kumĩra nigetha ndĩkagĩa na 20%. Tondũ yagĩa na 20% nĩ kuga atĩrĩrĩ Mount Kenya yothe ĩkagĩa na kura irĩkũ icio. Asante sana. Kwererwo atĩ to gĩkĩ tohota gũkora hihi andũ hihi athurĩtwo mangĩheo ite thirikari-inĩ hihi ta kũngĩgĩa na gĩthurano o ta Karau o ta ĩyo hihi Kiambu hihi Kĩrĩnyaga hihi Nyĩrĩ kana hihi Mũrang'a kwĩna a possibility ya ũndũ ta ũcio tũgĩthiĩ gũtiriha. Ingiuga Ruto ona angĩka mathabu marĩkũ gũtirĩ kĩndũ gĩkũmũteithia thĩinĩ wa Mount Kenya. Na nyongere njuge atĩ niĩ mawoni-inĩ makwa bara ĩrĩa ĩrĩ nginya haha Ol Kalou ona ti ya Mũgĩkũyũ na thirikari akĩrĩ nĩ bara ya rĩu ya Mũkenya na thirikari tondũ o ũguo njuge nĩ atĩ andũ nĩ mahinyĩrĩkĩte kũndũ guothe. Na ũngĩthikĩria andũ aingĩ nginya gũkũ Nairobi rĩ nĩ marorete mũno gĩthurano kĩa Ol Kalou na maikara ta ithuĩ rĩu arĩa moĩ tũrĩ a Nyandarũa rĩ maraikara magĩtũririkania matwĩra atĩrĩ twamũhoya mũno inyuĩ andũ a Nyandarũa mũtigatũconorithie nĩguo andũ marathiĩ magĩtwĩraga. Koguo nginya ndũrĩrĩ cia kuma kũndũ kũngĩ. Koguo andũ marakara mao marahũpu atĩ marakara mao nĩ mekuonanio marakara mao kũrĩ thirikari a Kenya marahũpu atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto tondũ andũ ona matirata thirikari maranyitithania thirikari na Ruto makuga tũkũhũpu atĩ andũ a Ol Kalou nĩ mekũbundithia mũndũ ũyũ hadabu nĩgetha athiĩ atige gwĩka atĩ gwĩ na mbere na kũnyarira andũ a Kenya. Ndakare koragwo nĩ mũrakaria mũno. No nĩ ũhoro wa ma nĩ ndĩ ndakorwo ndĩ na kĩrũnda ona atongoria aitũ nĩo mahĩtire gũtũtwara no rĩu bacĩrĩ tũtanatiriha andũ maruga atĩrĩrĩ na ngũcia njenga tũgĩtiriha kĩrĩa kĩratũmakirie mũno na njenga tũkĩrũmĩrĩra nĩ atĩ neighboring constituencies nĩ marerirĩria indo iria makauga atĩrĩrĩ na arĩkorwo na gwitũ kwaya kũgĩa na gĩthurano oro ta gĩkĩ rĩrĩa ũkũigua mũingĩ ũkĩambĩrĩria kuuga ũguo nginya matatũ-inĩ atĩ indo iria ciratwarirwo Karau ona ithuĩ kaĩ gwitũ gũtangĩgĩa na gĩthurano ta gĩkĩ ĩrakwĩra atĩ nĩ kũnyararia makoiga atĩ mũkawa ũyũ nĩ ũrehwo no gũthurana tũgũthura kĩ tũgũthura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njuge atĩrĩrĩ wa mbere Nyandarũa rĩ gũtirĩ kwagĩa na bara koguo ũhoro atĩ bara ona nĩ thirikari ĩrarehe bathuĩ andũ a Nyandarũa ona ithurano-inĩ kana kĩ gũtirĩ kwagĩa na bara. He mũndũ ndaigua hau akiuga thigari nĩ nyingĩ gũkĩra wenyeji. Nĩguo ona ndiũĩ nĩkĩ mararehe maũndũ macio mothe ona bara ici mararehaga kũhũra andũ magĩka campaign nĩ thirikari ĩrarehaga bara. Na we nĩ ũrarũgama niĩ tondũ ũyũ nĩ ararũgama we nĩ ũrarũgama. Niĩ ndĩrĩ party leader wa kĩama kĩa Mwongozo watuĩkire Mwongozo mpya ndĩ party leader ũhoro ndigũkĩmũhe bara ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ kuo rĩ mwaka gĩthurano gĩa 2027 rĩ ona professor nĩ kũingĩra kĩama gĩakwa rĩu arĩ egũthiĩ ingĩre gĩakwa wenda kũnja wĩ bourgeoisie mũndũ wothe mwene kĩama is a bourgeoisie reke twĩrĩ cia Karau ũmũthĩ nĩ tũgũcoka tũkaya tũkũywo ũteti wa ciama Karau ũcio wĩ kuo rĩ ũcio wa DCP tũiga nĩ aheo nĩ ũguo nĩ tũiga ũguo tondũ ithuothe tũiga nĩ bara ya Kenya na Ruto koguo rĩu cia Mwongozo mpya ndũka twarie nĩ tũkũmũmakia kĩama gitũ nĩ kũruta wĩra mũnene mũno na ona ithuĩ tũkorwo twĩ mbere no rĩu ũmũthĩ rĩ tũtirari ũhoro wa no we ndũkarũgama gĩtĩ kĩa president we tiga ndeto nyingĩ twambe twari cia Ol Kalou ũngĩkorwo nĩ mwene kĩama na ndwarũgama gĩtĩ kĩa president na macakĩ rĩu rĩ ũmũthĩ ta rĩu ũrĩa rĩ mũtongoria wa kĩama gĩake rĩ Martha Wangari wa Karũa rĩ nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president rĩu na ũkaona nĩ kĩama na ndwarũgama gĩtĩ kĩa president reke ngwĩre bwana Waihũra tondũ nĩ ũnjũĩ ũrĩa hana go ndĩ mũndũ focus mũthenya ũmũthĩ turenda andũ a Ol Kalou
meke atia maruire Kenya. Okay. Yes. Riu cicio Igä thutha nitũkwaria ũhoro wacio. Tũcokega twĩna tumana wakiri Macharia. Twacemania na mũthuri ũyũ tutwarĩte mũthuri wetagwo Kĩmunya. Karau kĩrĩa kĩbĩbĩri. No rĩu thĩna ekaga ũguo Njenga etagĩrĩra ithuĩ twacokanĩrĩria ndũrĩ wa gũka akamarĩria. Wewe kwaje? 2007. Na ndarĩ mwanake mũnyinyi. Ndarĩ mwanake mũnyinyi. Na ndamahũrire ndĩ tigiti ya opposition no marĩkĩ. Marĩ kũrĩa. Thirikari no marĩ na minister wa finance. No ngeria no indo cia kocio na andũ kũnyita. Twacokia ngatho. Macharia nĩ mũhuruma na wakiri na ningĩ Professor Peter Kawanja twacokia ngatho. Nĩ ũndũ wa gũtũcerera na Njenga tũgaitĩrĩha kĩo kĩa Mwathani koherethu 7:12 atĩ ũgĩ nĩ mwĩgitio o ta ũrĩa mbeca cirĩ mwĩgitio no rĩrĩ wega wa ũmenyi maũndũ-inĩ nĩ ũyũ atĩ ũgĩ nĩ ũtũragia ũrĩa wĩna guo muoyo. Amen. Andũ acio Karau ũikare na ũgĩ gĩthurano nĩ gĩgũka na gĩthire Njenga no ndũgaite muoyo waku tondũ wa gĩthurano. Muoyo waku nĩguo wĩna bata mũno. Prof augire nĩ bara ya Itumbĩ matumbĩ na ihiga na nĩ wega tũkũririkanie itumbĩ rĩngĩgwĩra ihiga nĩ gũkua rĩkuaga na ihiga rĩngĩgwĩra itumbĩ no gũkua rĩkuaga. Kĩng'uru mwane nao mũtindie thayũ muongerere magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.